Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Murata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ. Nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo, Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kansura Jane Chege na nĩ niĩ ngũrehagĩra tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Na rĩu Theophilus TV nĩ tũcokereirie na mũrurumo mwerũ. Rĩu no ũhote kwamũkĩra tabarĩra ĩno thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Oroho no ũkorwo ũgĩtwĩrorera mwena wa Mũrata wa Ngai TV thĩinĩ wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Nyitanagĩra na niĩ Kansura Jane Chege o mũthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũgĩe karĩko. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mũmũtari nĩamwetereire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, nĩ ndakũnyita ũgeni o mũthenya o Saturday ĩngĩ Ngai atũgomanĩtie, na nĩgetha tũkorwo na gĩbindi gĩkĩ gĩaku wendete kĩa mũmbĩre wa mwanya. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ waku, na no wĩre mũrata waku erorere. Tell your friend, tell a friend, tell a friend, a tune in, na nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ kũhĩtũkĩra mũgeni witũ na kũhĩtũkĩra rũgano rwake mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, na arĩa mwanyitanĩire na ithuĩ mũthenya wa Saturday ngacokia ngatho mũno, na inyuĩ mwandĩkaga ona mwena wa YouTube ona mwena wa Facebook, ngakena mũno nĩ ũndũ wa inyuĩ. Ngai amũrathime. Hama rĩtwa njĩtagwo Counselor Jane Chege, na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkaragwo nawe o mũthenya wa Saturday, na ngagĩcokeria Ngai ngatho. Ũngĩenda kũnyona kana ũhoro wa counseling, ngoragwo mwena wa Nairobi Town, National Bank, South Podium. Ngoragwo under Universal Healthcare Clinic. Namba yakwa nĩ 0720 07 9764. Aha, karibu sana, tutwarane wega. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa we ũraenderea na mbere gũtwandĩkĩra, na tũkoragwo mitandao-inĩ twĩ Facebook Theophilus TV stroke Theophilus Church stroke Theophilus TV stroke Church, na tũgakorwo nawe thĩinĩ wa YouTube akaunti-inĩ ya Bishop John Githiri. No ũtwandĩkĩre hau, no ũ-like, ũ-share na ũ-comment, na Ngai nĩegũkũrathima. Na hena namba cirathiĩ hau thĩ, no wandĩke SMS, no wandĩke WhatsApp, ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya ũhoro wa gĩbindi gĩkĩ kana ũhoro wa studio citũ kana ũhoro wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, mothe nĩ ũgũcokerio hau. Ngai akũrathime. Rĩu ũmũthĩ ndĩna mũgeni na ngakenera Ngai nĩ ũndũ wake. Mũgeni wakwa, karibu sana. Asante. Wĩgeithie mwĩroreri no mwĩrora wĩtagwo na kũrĩa umĩte. Okay, hello. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Beatrice Wangui Kamau na nyumĩte Thika. Yeah. Kamau nĩ baba kana nĩ mũthuri ke? Twambie hau. Kamau nĩ baba. Okay. No ngacoka ndĩ nĩ hikĩte na nĩ ndĩ na twana twĩrĩ. Wow. Koguo Yeah. Nĩ gũciarwo na kũrerwo njiarĩirwo Naivasha. Ngacoka ngauma Naivasha ngatwarwo cukuru Nairobi etagwo Dagoretti Special School. Nĩkuo thomeire from nursery nginya grade 8. Nginya grade 8. Ũgĩcoka warĩkia cukuru ũkĩigua ndũgũcoka Naivasha, ũkĩona ũthiĩ mwena wa Thika? Aca, Thika ndĩra ndakire 2018. 2018. So no hena gathabarĩ. Hena gathabarĩ. Hau gathabarĩ nĩ tũgũkinya hau na nĩ tũkũigua ũtwĩre gathabarĩ gaku. Na thengiũ mũno nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na karibu sana. Thank you. He ũndũ mwĩroreri Theophilus TV, twĩ mwena wa Pang thĩinĩ wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie. Nayo Mũrata wa Ngai TV twĩ thĩinĩ wa Signet, twĩ mwena wa Baringo, twĩ mwena wa Nyahururu, twĩ mwena wa Naikuru, twĩ mwena wa icio Eldoret, icio side ciothe na matũra marĩa marigicĩirie. Koguo twĩrorere na kana wĩre mũrata waku kana family member atwĩrorere e mĩena ĩyo, na Ngai akũrathime. Karibu sana. Thank you. Ona andũ a kwanyu nĩ megũtwĩrorera? Ona andũ a Thika matwĩrorere. Ona andũ a Thika rĩ, acio me thĩinĩ wa Theophilus TV mwena wa Pam, kũu nĩkuo maratwĩrorera. Okay. Karibu sana. Thank you. Nĩ ndakena mũno nĩ gũkuona. Rĩu rĩ, watwĩra waciarirwo mwena wa Naivasha. Naivasha. Naivasha kũ? Naivasha o hau town. O, Naivasha town. Okay. Na woka Dagoretti, hĩndĩ ĩyo ũgĩũka na Dagoretti nĩ ũremenya kana ndũremenya, kana warĩ na mĩaka igana? Ndĩna ndarĩ na kĩndũ tuge 7 years au ũguo, 7, ndũngĩkorwo nĩ wĩtambũrĩte no ũrĩ o kuo. No he tũmaũndũ tũnini ũririkanaga. Exactly. Nĩkĩ gĩatũmire ũke Nairobi? Nairobi ndoka nĩ tondũ ciana citũ okay, tũrĩ aingĩ niĩ ndĩ seventh born, na ciana citũ nginya ka last born nĩ gathiĩ cukuru na niĩ ndatigwo mũciĩ. Nĩguo by good luck, nĩguo njugaga, gũkiura ura we mbura nene, mũthuri agĩũka kwĩyũa mũciĩ gwitũ. Oka kwĩyũa mũciĩ gwitũ, kumbe mũthuri ũcio nĩ akoragwo e kĩrĩa, pastor wa PCA, na ithuĩ twĩ hakuhĩ na kanitha ũcio wa PCA. Eyũa mbura rĩ, okire agĩka atĩ nĩ kũmũgokera, ndikũmũgokera ta ciana iria ingĩ. Ngĩmũgokera, agĩikara hau akĩũria nĩkĩ kamũndũ gaka karathiĩ ũguo. Agĩkĩetherwo nĩ mami, na eretherwo nĩguo amũririe ona twethete ethete cukuru na ndarĩ areka atĩa arona. Nĩ anyitire ũndũ ũcio na ũritũ, akĩra mami no nyende tuonane mũthenya ũmwe. Ona nĩ gũtiarĩ thimũ hingo ĩyo ya makĩrĩkanĩra. Arabu ngĩthiĩ rĩu nĩguo ndatwarirwo kũu Dagoretti Special School. Koguo mũthuri ũyũ eyũ wa mbura, hau nĩho njĩra yaku yahingũkire? Ndahonokeire. He, okay, njĩra cia Ngai nĩ ma. Exactly. Na hĩndĩ ĩyo waiga warĩ na kĩndũ 7 years? Yeah. Hĩndĩ ĩyo we tondũ ũthiĩte cukuru rĩ, na wĩna 7 years rĩ, nĩ ũroria mamu wanyu kana nĩ ũrona wĩ different? Rĩu hau nĩho ndonire ndambirie kũmenya atĩrĩrĩ, ndĩ different, tondũ arĩ andũ othe nĩ mathiĩ cukuru nginya gaka kanini kũngĩra, na niĩ ndithiĩte cukuru. Ngĩrigwo atĩ kaĩ gũkũ kũragĩthiĩ atĩa. No the moment ndathire cukuru, nĩ nda tondũ tũiganĩrĩire mwaka ũmwe ithuothe, so nĩ ndageririe gũ catch up na cukuru. Afu kabla thiĩte cukuru rĩ, nĩ mokaga na homework mũciĩ. Ona magĩka mũciĩ nĩ homework, rĩu nani ndĩrathomera hau ũguo na ngakorwo ndĩranyita indo. Rĩu ona ngĩtwarwo cukuru rĩ, nĩ ndathiaga ngĩrũgarũgia kĩrathi. Ona ndathire yani ngĩkorwo tũrathoma kĩrathi kĩmwe na acio maingĩrire mbere yakwa. Yeah. Mwathire nao? Aca, rĩu nona rĩu nĩ ndatwarwo Oh, Dagoretti. ĩĩ. Okay, tũcoke hau. Ndaigua waiga mamu wanyu, ndiraigua handũ baba wanyu. Aca, ona baba witũ arĩ oho. Tondũ nona nĩ mami wa Nĩ mami wagĩkorwo, ĩĩ. No ũhike atĩ yani wĩna ciana, mũthee nake wĩra. Arĩ wĩra. Na othe, I thank God for nĩ manderire wega, na othe nĩ the late, yeah. Yeah. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, tũcoke thutha hau rĩ, waiga ndũramenya wĩ different mũno. Ciana ici na mũrĩ aingĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ wa kwĩraga kaũndũ kana ũrĩa ciana ciugaga we kana nĩ wathakaga ta ciana iria ingĩ, kana nĩ wateng'eraga ta ciana, kana nĩ wekaga maũndũ ta ciana iria ingĩ? Niĩ ndekaga maũndũ ta ciana iria, okorwo nĩ ta gũthaka tũrathiĩ tũgathakĩra hamwe. Rĩu ũkũmenya wĩ different. No na rĩu community ya kwanyu mwathama kwanyu tondũ nĩ gũkuo ndakuagwo. Okay. Mũthiĩ kwĩ ciana iria ingĩ nĩguo kũmenya wĩndi, yani arĩa matarĩ makuona. Tondũ ona ciana no ciana cikwambia gũkwĩra tondũ ũtagũkenerera nona. Of which ona ndiacokagia nĩ ta Ngai ahete unique, yani kĩndũ unique kĩrĩa itangĩahotire kwĩra nginya ciana kĩũndũ kĩũru tondũ yani ndiakoragwo na pain kĩ handũ. Ona ndwamenya we wĩ different. We wonaga you I'm, I'm I'm okay, normal. yeah, And it's normal. true. Wow. Arabu cukuru rĩu ĩyo ndajoinire rĩ, ndathire ngĩkora he andũ worse than me. Tũgũkinya hau rĩu ũgĩkora rĩu we wĩ sawa, we ndũrĩ handũ we. Ndathiĩ ngĩkiuga atĩ niĩ he niĩ angĩkorwo nginya ndĩrahota kuma haha nginya harĩa. Yeah. Hena maũndũ ona kuma ũrĩrĩ-inĩ nĩ it's a miracle. It's a miracle. Yeah. Rĩu we ũkĩona we wĩ sawa. Yeah. Okay, nĩ woka Dagoretti na we mwĩroreri nĩ njũĩ ndũ ũyũ ũguo no na niĩ twarĩ primary ĩmwe ndathomeire kũu, no story for another day, no kũu nĩkuo ndathomeire koguo na kũu nĩkuo twamenyanĩire tũgĩthoma primary Dagoretti Special School ĩkoragwo center na nĩ twarĩ ya harĩ Krishna tũkwoya icio nĩ twa rĩu nĩ woka before ũkore andũ aya angĩ rĩ, environment nĩ wakora nĩ different, umĩte gĩcagi ũramenyerete handũ mwĩna ciana cianyu, nĩ woka nĩ wakora rĩu ĩno nĩ home. Tell us from there. Okay, nĩ ndagĩkaribicirwo ta andũ arĩa angĩ na social worker of which nĩ arĩ mwega, tũkĩ-welcome wega, ngĩonio home ĩrĩa ndĩraikara, yani home yani yarĩ tarĩ home but nĩ ya dividĩtwo ciana nini, ciana nene ũguo na kũringa I think nginya kũringana na wathe waku. Tondũ mũtigagwo mwĩ wathe ũmwe handũ hamwe nĩ ũndũ wa nginya gũteithania. Yeah. Rĩu nĩ ndagĩkũrĩire kũu ũguo, ngĩtwarwo therapy, ngĩtwarwo thukuru. Yeah. Na thukuru kwanza ndambirie immediately nĩgetha rĩu ngĩka atĩ ngĩoywo therapy. Yeah, of which nĩ ndendereire wega. Kwarĩ na hiccups, up and downs na in life citiagaga. Citiagaga. Yeah, but nĩ maneuver. Yeah. Na nĩ ũkũmiss mũciĩ, nĩ ũkũmiss aciari, nĩ ũkũmiss ciana ici ingĩ? Nĩ ndirikanaga rĩrĩa ndagĩrirwo rĩa mbere nĩ mamu. Cukuru ciahingwo. Cukuru ciahingwo arirwo atĩrĩrĩ, ikara hau Beatrice nĩ akwĩrehe. My mom cried, arĩrire. Arigirwo ekwĩrehe atĩa? Ana nĩguo anjũragia atĩ anjĩra rĩu ma mwana ũcio akwĩrehe tũtũ tondũ nderwo nĩ kwĩrehe ararehe na mwana agũgĩkuruma kuma kũu guothe na nĩguo gwĩ kũraihu. The moment aliona nimefanyiwa therapy, ndĩratwara ndĩretwara nginya harĩ we na arĩrire. Koguo arĩrire nĩ gũkena? Nĩ gĩkeno, I think nĩ gĩkeno tondũ she was overwhelmed, yarĩ yani mũkenu. Okay, amba arĩra nĩ kũmaka nĩ kũrigwo ma mwana wakwa ũkuruma kũu guothe, acoka ona nĩ tora nĩ ũrathiĩ nĩ ũretwara. Ndĩratwara. Koguo at the same time ambia arĩra nĩ gĩkeno, we ũkĩmuona rĩu nawe ũgĩkĩigua? Na niĩ rĩu tũkĩhĩmbanĩria tũkĩrĩranĩra hau ũguo. Tondũ nĩndaikarĩte yani ona ndirĩ ndaikara ũguo ingĩgathiĩ mũciĩ tondũ tamu ya mbere erirwo ndakangĩre. Angĩre ĩyo ĩngĩ, so I think ilikuwa August hapo hivyo nĩguo ekire atĩ angĩrire angĩra rĩ ngĩka atĩ tiguo rĩu twagĩthire mũciĩ ngenete mũno mũno mũno. Nĩ kũinũka. Kũinũka. Cukuru cia kũhingũrwo nĩ ũkwenda gũcoka? Okay, arĩ 50-50. Nĩ ndĩrenda gũcoka no ndirenda gũcoka. Nĩ ndĩrona cukuru nĩ ĩnjĩkĩire wega tondũ nginya ndĩrahota gũthiĩ na nĩ ndĩrahota gwĩka atĩ gwĩkĩra Tũmaũndũ. Tũ three. Nĩ ndĩrenda gũcoka, yes, but na gũkũ mũciĩ kawendo gaka Gaka, nginya gũkuo na gũkuo na gũtiritwo wega na cukuru nĩ gũtembea nokorwo nĩ kuma nginya kũu. Exactly, rĩu nona kau nĩ ũgũtigwo wĩna Ũrenda kũpampwo kana ũrenda At the end of the day, ũkamua. Ũkamua kaba gũthoma. Kaba gũthoma. Na ũgĩthoma rĩu, what are the challenges kana maũndũ marĩa ũgeragĩra na experience ya kũgerera a children's home, reke hũthĩre ũguo? Well, there are many. Nĩ maingĩ tondũ nona the moment kwanza ndũrĩ na mũciari, kĩnjũ ya mũciari nĩ kĩndũ ta rĩu tũu wĩna mũndũ ũngĩra ũgũkuũkĩra ngoro ũmwĩre ndĩrenda 1 2 3, no tau twareragwo nĩ house mothers. Nĩ ũkuona nĩ ũraumia but ndũngĩhota gũ speak out. Kana wahota kwĩra mũndũ ũtekũ understand. Atarakũnyita ũrĩa kwagĩrĩire. No nĩwona ngona hau nĩ twaherithĩkaga, but na thaa ingĩ ũkona ta kĩrĩa niĩ mũno mũno ingĩaria hakwa rĩ, no okorwo nĩ ta mĩthiĩre ona ka distance, ona yani ũrathiĩ ũkĩhemaga, nona ĩyo gũthiĩ mũno yani nĩ challenge. Na kĩrathi kĩarĩ kũrĩa kwanja na ndamu ciarĩ na gũkũ, but nĩ part ya mazoezi. Yes, na break time ũthiĩ na ũcoke, lunch time ũthiĩ na ũcoke, ũcoke hwaĩ-inĩ. Na ndirikanaga gũtirĩ mũndũ wabĩbagwo atĩ tondũ we wĩna kĩrĩa ti ũcererwo. Wacererwo nĩ ũgũcererwo. Kama umechelewa umechelewa, whether ũrathiĩ na wheelchair kana ũrathiĩ na crutches, ngengere kĩhũrwo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo kũ. Yeah, advantage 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 nĩ kũmenyana tũrĩ aingĩ. Hena mũndũ wĩna aciari, hena mũndũ ũtarĩ aciari, hena mũndũ wĩna wathe mũno gũgũkĩra. Yani advantage nĩ na kũ communicate sisi wenyewe. Ona communication ĩyo nĩ yatũmire ona ndauma kũu ĩ, ngorwo ngĩmenya niĩ ndĩ ngĩmenya ndikwenda mũthako na maũndũ-inĩ makwa, nĩ ngũkorwo ndĩ mũndũ wa mĩtaratara. Yeah. Na ũkorwo focus na life kabisa. Na ũndũ ũcio ũgakuonia ndũrĩ nyika, you are not alone, mũrĩ aingĩ. No arabu ũgakorwo ũkona atĩrĩrĩ atĩ you can achieve kĩrĩa andũ arĩa angĩ mara achieve. Hatirĩ hindrance. Hatirĩ na hindrance atĩ uge atĩ aya ena advantage kũngĩra. Hatirĩ. As long as niko na brain, I'm good and to it's go. Operating, you are good to go. I'm good to go. Okay, kwĩ tũrũgano tũingĩ ageni tũrĩ moka matũheaga, ũgakora mũndũ experience ĩrĩa yarĩ the best kana ũndũ ũrĩa aririkanaga agakena kana ũndũ ũrĩa aririkanaga akarakara kana experience especially wĩ mwana. Haha ũmenye ũrĩ o mwana, tũtirĩ tũroka kuona tũtirĩ tũrakũra. Experience kana hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũngĩ ũririkanaga ũkaigua nĩ wakũrakaririe mũno kana nĩ watũmire ũrĩre mũno, either wĩ mũnini in terms ya ũguo ũmbĩtwo kana watũmire ũhĩtũkio handũ kana ũgĩe na ka advantage. Nĩ nyingĩ na nĩ ngwambĩrĩria na ũrĩa ndakeneire. Ndĩ mwana rĩ, ona okorwo nĩ ta gwĩka atĩ nĩ ta priorities, yani andũ no kĩ nĩ nyumĩte rĩu thukuru, ũkĩingĩra ta ngari-inĩ, at least nĩ woyagwo ũkoywo ũkaingĩria kĩ ũkaingĩrio ngari-inĩ hau mbere-inĩ, ũkerwo ũyũ nĩ mũrĩkĩmũkinyanga nona ũkaigwo ũkĩrĩa gĩtĩ-inĩ kĩa mbere, nona at least kaũndũ kau nĩ gatũmaga njigue atĩ hĩ hau nĩ manjoya ũrĩa kwagĩrĩire. Yeah, o hau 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 ĩ nĩ ũgũtigwo hau ũguo. Kana nĩ ndirikanaga hingo ĩngĩ ndatigirwo nĩ ngari na noyo yarĩ ĩtũkue rĩu twĩna mamu, noyo akĩrwo rĩu tũgũkua we kana tũgũkua mwana. Nĩwona no andũ acio marakũhe first priority no hena angĩ bado magwĩka atĩ magũkuma priority ĩyo. Twatigirwo nĩ ngari hau, ikibidi tũkome stage. Atĩ Yeah. Sa ndũngĩthiĩ gwitũ kwĩra Naivasha ngari nĩ ciaga, ũgwĩka atĩa? Mwararire stage mũgĩetha rumu? Atĩ rumu mama na mbeca cia gũthiĩ rumu nana pesa. Mũrirara hapo mmekaa? Twaikarire hau, nĩ ndirikanaga twaikarire hau no ũtukũ ndwakinyire tondũ nĩtwonire kĩrĩa kĩbathi kĩrĩa gĩkari kĩa maguta gĩathiaga Naivasha. Ici cia gũkua marori? Marori. No nĩ mũikarangĩte hau mũno? Almost tũkome hau. Akĩmarĩria. Rĩu hau nĩho twaheo gũkĩrĩa. Rĩu ũkona rĩu korwo Ndarĩ sawa rĩ, tũngĩingĩrire ngari na tũthiĩ. Akũnyite kana to nginya ũikarĩre gĩtĩ? Wamenya andutaga, ndarutaga calipers nĩgetha ahote kũgua easy. Ici rĩu na crutches rĩ, agacioha wega. Rĩu nona akuĩte kĩrĩa, na kuma hingo ĩyo nĩguo ndamwĩrire atĩ rĩu nĩniĩ ndĩrĩtwaraga na magũrũ, nĩgetha challenges ta icio citikanĩkaga, tondũ korwo ndarĩ na crutches ciakwa atige gũcikua thiĩ nacio, maũndũ macio tũtingĩonire. Rĩu ĩno aroha. Icio akoha, no we aroha nĩ kũ make easier movement yakwa. Ahote gũgũkua. Exactly. Nĩ wendo. Kĩwendo kĩu. Wendo kĩu arenda gũgũkua ahote gũkũruta from this. Okay, another experience ĩngĩ? Ĩngĩ nĩ he hĩndĩ cukuru twekire atĩ twakorirwo na rĩrĩ na kasherehe, tũgĩthiĩ kĩrĩa, tũgĩthiĩ outside, yani tũgĩthiĩ handũ, na my mom bado akorete nĩ kũngĩra arangĩra, ngũkĩrwo twĩna sherehe, akĩrwo no must niĩ thiĩ, tondũ ndarĩ part of flower girls arĩa mathurĩtwo. Ndirikana twathiaga Intercontinental Hotel. Hi, mami experience ya ana nginya akĩhurũka, atinda akĩ mũtirĩ mwathi nginya hatari, nginya ũrakuo na kirini ũguo, arabu ũgeka atĩ ũkahihinya tu ũguo ũkaingĩra thĩiniĩ, nĩ ũrathiĩ kũrĩa, na ti irio cia kĩrĩa cia kawaida. Cia kawaida, nĩ irio tũirio twega biũ. Rĩu saa hiyo at least ilinipatiaga nini, nikajiona, ah, by the way ndĩ ũguo ndĩguo ndĩ sawa tondũ na wĩ mũnini, but you are part of flower girl, na nĩ watũma nginya your mom participate one lift, na kũrĩa mboco-inĩ gũtirĩ lift. Ũrĩonera lift kũ? Na nĩ acoka nĩoka Nairobi, so you felt good. I felt Koguo ũkĩona nĩ ma ona despite ma ũrĩa ndĩ mũmbe different, but ndĩ na opportunity. Exactly. So you felt good. Hey, ona your mom agĩtũria history. Ai, atĩ tũrathire mũkawa ũngĩ, rĩu no ndamenya wetagwo Intercontinental, mũkawa ũngĩ tũrathiĩ hau, we mwana ũyũ wakwa atũmĩte thiĩ kũndũ kũnene mũno. Wow. Rĩu nĩ wathomera Dagoretti Children Center, nĩ warĩkia, nĩ ũkũhĩtũka? Ndia, okay, ndarĩ average, tondũ I think yarĩ 700 out of 700, ndarĩ na 502. Okay, 502. Koguo nĩ wahĩtũkire wega. Ndiarĩ mũru. Ũgũthiĩ cukuru kũ? Da da okay, nĩ ndendete niĩ gũthiĩ kĩrĩa, Ridota Girls, set right, but I think ndimenyaga nĩkĩ gwathire atĩa, tondũ nginya ndetĩtwo cukuru ya Sunshine, but ndiathire kũu, nĩ ndĩmenyaga nĩ ũndũ wa mbeca. Mama akiuga atĩrĩ, handũ ha gũtinda tũkĩka atĩ rĩu thaa ici ndĩrauga mam dadi ndarĩ kuo, nĩ apacĩte. Ah, okay. Tondũ apacire ndĩ grade 8. Okay. Amba ũtwĩre, nĩ ngũcoka hau. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona tũgũtware kĩ, tũgũtware Naikuru. Ngĩmwĩra cukuru ĩrĩ ĩrĩkũ? Ngĩmwĩra ĩngĩ ya, akĩnjĩra ĩngĩ ya Catholic. Ngĩmwĩra nĩ sawa, ni bora nĩ ndĩrenda gũthoma. Nĩguo twathire, ĩtagwo Mema High School. Yarĩ boarding? Yarĩ integrated A, yarĩ boarding na yarĩ na day scholar, yeah. Na yarĩ na andũ special? Yeah, yarĩ na andũ special na andũ able. Okay. Oh. Yeah. So ũgĩthiĩ, waiga your dad apacire wĩ 8, apacire wĩ cukuru? Tũgĩka kĩrĩa ĩtagwo atĩa, gĩkĩ kĩa 18 nĩgetha ũheo index. Gĩtagwo atĩa, mock, gĩtagwo mock kana gĩtagwo kaũndũ? Yapacire January-inĩ. Okay. Koguo nĩ wathire mathiko? Nĩ ndagĩirwo nĩ mama. Ah, okay. So nĩ wathiĩ secondary school. Gũkũ ĩrarĩ primary school, but at the same time ilikuwa children's home. Yeah. So at least kwĩna maũndũ different, gũkũ kũngĩ nĩ cukuru, just a normal school. A normal school. How was your experience? Hey. Huko sasa ndio nilijua kujihasulia. Na gwĩka atĩ okorwo nĩ maĩ kũrĩa nĩ ndĩratahagĩrwo. Yes. Gũkũ nĩ ũmenye ũrĩtahaga ndoo nuthu no no macitirĩ ihũra. Atĩ In that ũrĩtaha tũkĩrĩa tũnuthu tũingĩ ũihũrie ndoo ũgatwara. Ĩni nũ ũragũkuĩra kila mũndũ na business yake. Ĩni. Okay. Twa gũkũ gũtirĩ rĩu na kĩrĩa na house mothers. Kũrĩa nĩ kwarĩ. Rĩu gũkũ gũtirĩ na mũndũ ũrakũrora. We nĩwe house mother na nĩwe student. At the same time. No, and you're supposed to do everything. Ndakwĩra ngĩthiĩ kũu ndahanaga pum pum. Ĩĩ nĩ gũkĩrĩa kana kũiganĩra. Ngĩikara kĩrĩa tamu ya mbere. Ndathire hũrũrũkĩte na thimũ ciĩ nyingĩ nĩ ũyũ ngĩthiĩ karĩ kĩ kũu ngĩmwĩra nĩ nĩ mathomo wega no gũthoma. No hĩndĩ ĩyo warĩ o mũthaka wĩ mũthaka ũthaka warĩ oho. Ũthaka I think nĩ kĩndũ kĩmwe Ngai aheire unique. From the word go. Ona to primary you are very beautiful. Yeah. Your friends. Nĩ mwarĩ na friends. Yeah, beautiful girls. Nĩ mwatũire kũ? Marĩ o kuo no tuonanaga. My nĩ twendanĩte nake mũno Ngai nĩ amuoire. Paris. Arohurũka ũhoro. Ona aciari aku marohurũka ũhoro. Ĩĩ nĩ twathire mathiko ma Paris. Yeah. Yes. Yeah, na acio angĩ no tũnyitanagĩra hamwe arĩa twahota kũnyitanĩra. Yeah, ona nĩ tũbomete nginya ka group. Okay. Nĩ tũthiaga gũceranĩra ũguo. That's very nice. Okay. Hau ha gũthakara self esteem yanyu ndĩrĩ yakorwo thĩ kwanja mwaigua mũno. Kwĩjisikia no matiwĩjisikie tondũ wa rĩrĩ. Nĩ mwatwendagĩria guoya. I am filthy and wonderfully made. Yes, but nĩ mwatwendagĩria guoya andũ aya. Nĩ mwatũmaga Mwarĩrwo nĩ kũmbaĩ tondũ wa rĩrĩ kĩndũ natural hatirĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ natural beauty. Nĩ mwatwendagĩria guoya mũno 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 mũno. But I like that tondũ rĩrĩ ũngĩambia kũrora kĩrĩa negativity ya mũtũrĩre waku rĩ ona ũthaka ũcio ndũngĩwona. Hauwezi. Ũngĩ concentrate na kaũndũ karĩa ona gatihanaine rĩ ona ũmũthĩ ũyũ in life ũngĩambia gũ concentrate na kaũndũ atĩ anga ndĩna kamathe gaka ndĩna gathĩna gaka utakuwa mũndũ negative mũndũ ũtarĩ focus. Mũtũ kabisa. No rĩu wona atĩ onokorwo ndĩrathiĩ no thĩna ũthaka nĩ wĩtĩre andũ kĩrĩu. But I thank God the life was good. Koguo nĩ warĩ gapumpum nĩ wahũrũrũka. Kũrĩa wamenyerete Hare Krishna Sunday Nĩ tũratwarwo kĩrĩa gwĩtagwo atĩa kũrĩa twathiaga Sunday na kĩrĩa na kĩrori. Nĩ nyima nĩ niĩ ndarĩ day scholar koguo rĩ By the way, Nĩ niĩ ndarĩ twarĩkoragwo day scholar. kĩrĩa. He handũ twatwaragwo rĩtwa nĩ rĩrariganĩra. Ĩĩ no mũtwĩre mtandao-inĩ hau. Inyuĩ tathoma na inyuĩ ta twĩrei kũrĩa mwatwaragwo na kĩrori Sunday. Ĩĩ Sunday. No nĩ mwarĩaga mũno. Hakũrĩa harĩa proper. He hakũrĩa na indo kũrĩ indo njega rĩu nginya ithuĩ day scholars at some point twategemeagĩra bodas. Nĩ twendaga irio cianyu. Imagine he mũndũ Exchange. to exchange hĩndĩ ĩyo tũrona mũkĩreherwo makeki mandũ tũkaigua rĩu Yarĩ njega at least ĩyo nĩ experience once in a lifetime. Yes. Rĩu nĩ wakĩrĩa wega mũno center na arĩa matũtĩkagĩra kĩarĩ Ngai amũrathime tondũ nĩ njũĩ kũrĩ o mekuo na Ngai amũrathime. Even my mom was part of kĩrĩa. Yes. Icio rĩu nĩ ndeto she was there by the way ona twathoma nĩ ũndũ wake tondũ arĩ part ya kĩrĩa ya kũu. Rĩu rĩ nĩ wathiĩ secondary nĩ wahũrũrũka gũkũ gũtirĩ na special kũrĩa life nĩ yatuĩka beat Iko challenge. Iko challenge. Na hĩndĩ ĩno rĩu nĩ hĩndĩ wĩ adolescence rĩu nĩ hĩndĩ mwĩrĩ rĩu changes nginya cia mwĩrĩ nĩ ciambirie my emotions nĩ mambirie maũndũ rĩu yani rĩu nĩ ũkinyire handũ okorwo nĩ wambia kwĩmenya na nĩ wambia kuona rĩu life is different. How did you cope? No nĩ ndakopire tondũ hatarĩ na otherwise. Ndĩna focus ndĩrenda ndĩkie cukuru make my mom proud kwanza. Ndingĩenda ona kũmwangusha ona hanini rĩu ndona. Tarĩu kwanja baba wanyu ndarĩ ho. Ĩĩ no must ona ningerie tondũ nake nĩ aplayĩte part yake na niĩ njĩke atĩa Ũplay yakwa. Rĩu haha nĩ kũgeria rĩu. Ndathomire mwaka wa mbere, wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana ngĩrĩkia. Ona challenges by the way gũtiarĩ atĩ smooth ũguo. Nĩ ũkũrema? Aca, ndi kũrema ca. Ndwarĩ kana karĩa karemi ũrĩa mũndũ aigaga wĩna attitude? Aca, okay, okay, ndingiuga ndarĩ Perfect. perfect, No but ndwarĩ ile ya andũ arĩa aremi mangĩetirwo ndũngĩatwarirwo. Aca, hau ndũkũnyona niĩ. Ah, ndĩna focus harĩa. Okay. Haha kũrema ile ya kabisa, aca. Ni ile tu. Ningĩ nĩ ndendete gũikara rĩrĩ ahu niĩ nyendete rĩrĩ ũrĩa itangĩenda gwĩkĩrwo rĩ, na ndiendaga gwĩkĩra mũndũ, not unless nipate on my own ita prepare, itarĩ na preparation, but nĩ ngeragia yani gũkorwo ndĩ mũndũ straightforward, sijui kana nĩ kĩndũ kaa hiyo. Yeah, Gũkorwo mũndũ ĩ na nĩ tũgĩũka nĩ twaria conversation ya kuga if it's your yes, uga yes. My yes is my yes. Yes, By and the way, you are ona no if ndirĩ you are na ka ũkũmena nĩ ũndũ ũguo, it is well. Yeah, onawe mwĩrore witũ nĩguo ngũkwĩra atĩ okorwo nĩ yes yaku reke tuĩke yes, okorwo nĩ no reke tuĩke no, tondũ rĩu ũhoro wa he tũmaheni tũngĩ tũrehaga maũndũ mangĩ. Na no Na ũngĩepukire. Na nĩ ũngĩepukire na ndũkũhũrwo wĩ mũndũ mũgima ona wĩ mwana. Okorwo ndũrenda ũndũ uga ndũrenda, mũndũ ũcio ekũrakara acoke understand, tondũ he tũmaheni tũthiaga ũguo ũkona mũndũ ahenanirie ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ, ũrahenania nĩkĩ ko tangĩaria ma na ndũrorio? Ndũrorio. Rĩu nĩ wathiĩ secondary, nĩ wahĩtũka? Rĩu hau ndathire ũguo, ndiahĩtũkire biũ na ndiakire atĩ na ndiagũire, rĩu ndĩ hau. Wĩ hau na nĩ warĩkia. He andũ ndana host haha na ũgakora mũndũ ta rĩu mũgeni ũngĩ twarĩ nake nĩ atwĩrire atĩ e secondary nĩ endire Ngai mũno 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 mũno, no wendaga Ngai tondũ he pastor wamwĩrĩte no ahone kana no atuĩke nomo kana rĩu no atuĩke ta andũ arĩa angĩ kũringana nake. Wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo? Niĩ ndĩrĩ o mũhonoku. No ndũrenda Ngai nĩ kĩrĩa ũrenda? Ũrenda Ngai nĩ ũrĩa ũrĩ, okay. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩ. We ũrenda Ngai rĩu we ũtarĩ na hidden agenda, tondũ we atwĩrire we endaga Ngai nĩgetha amũhonie, tondũ he mũndũ wamũpromisĩte nĩ egwĩka atĩa, nĩ ekũhona. Koguo nĩ endete Ngai mũno, no nĩ akinyire secondary school akĩmenya gũtirĩ ũndũ kũracenjia. He is fearfully and wonderfully made, na ũndũ ũcio ũkĩamba ũkĩmũhe bitterness. Nĩkĩo nyendaga kũũria mũndũ, tondũ nĩndoire rũgano rũu ngĩona atĩrĩrĩ, kwaga gũkorwo na mũndũ ũngĩ anagerera hau. Nĩ akinyire andũ agĩtwĩra nĩ agire bitterness in terms of akona kaĩ ahenirio. But I thank God we wĩ mũhonoku na nĩ ũrenda Ngai ũtarĩ na any hidden agenda. Okay, na rĩu nĩ wahĩtũka secondary, nĩ ũgũcoka gĩcagi? Nĩ gwitũ na ti gũcagi, niĩ ndĩ downtown. Tigũgwĩta gĩcagi rĩngĩ na nĩguo njigire mboco-inĩ na ũgeka atĩ Aca. Okay, nĩ ũgũcoka taũni kwanyu? Ĩĩ, ngũcoka o mũciĩ. Okay, ũcoke nĩgetha nĩ ũgũthiĩ college? Ah, ndathire mama arĩ na arata aingĩ, ona nĩ kũng'eng'ana mang'eng'ana nũ kũ okay, he arata erĩ no ndĩmagwete. Ĩĩ, no ũmagwete na Mama Njehia. Ngai akũrathime. Ngai Wanjihia. akũrathime. Mama Evans, mama Victor, sorry, mama Victor, acio marũanagĩra atĩ nũ kũndwara, nũ kũthomithia computer. Oh. Na nĩ akũ Naivasha town. Naivasha town, kũrĩa mamu wanyu arĩ nginya thaa ici? Kore amansi nimekwambia. Kũrĩa aikaraga nginya pass? Okay. Rĩu tondũ rĩu mama Evans kwake kwarĩ kwambata ĩ, na ũyũ ũngĩ nĩ gũikũrũka, ngĩ prefer kaba njikũrũkage gũkĩra tondũ no kwambata. taũni Okay. na handũ ha kwambata. But I really appreciate you, mom, and I know ndĩmwĩtaga my big sister. Okay, koguo othe marĩ na computer? Yeah. Oh, Ngai amũrathime mũno. Na no na wĩra ũcio ũrĩ oho? Eh, na sasa si Mungu amepeleka another level. Wow, na Ngai amũrathime na amwambararie nĩ kwĩrutĩra. Mwĩroreri witũ, ikereka rĩa mbere ndĩrona ta rĩakuhĩrĩria gũkinya mũico, ona nĩ rĩakinya mũico, na nĩ thengiũ nĩ gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ tũgĩthikĩrĩria rũgano rwega rwa mũrembo wa kũrĩa Naivasha, na nĩ tũgũcoka nake ikereka rĩa kerĩ nĩgetha enderee gũtwĩra, tondũ rĩu ena bamĩrĩ. Njugaga ndiendaga kũrũga mbere ya mũka, no nĩ ndarama, no nĩ nyendaga ngakwĩra oke atwĩre atĩrĩrĩ, nĩ egũthiĩ college ĩ, kana hau nĩwe kũgĩa mũndũ ĩ, kana gũgũthiĩ atĩa. Nĩ egũka kwĩyugĩra rũgano rwake nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũthikĩrĩrie. Thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra, thiĩ na mbere gũtwĩra mawoni maku, na tũgakena mũno nĩwe ũratwandĩkĩra na we ũra any comment. We thank God for you. Reke tuonane after ikereka rĩa kerĩ. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania. Arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ. Nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mũikari wa Laikipia, Baringo, Nakuru, Nyeri, Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie rĩu no ũhote gũtwamũkĩra wega thĩinĩ wa mũtambo wa Signet hatarĩ shi kana sha. Ũngĩkorwo na woni, iteta ona kana o ũndũ wothe, aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 38. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, thengio nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ. Nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ yaku wendete ya mũmbĩre wa mwanya, tũikere karĩa kerĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Kansora Jane Chege, na ngakena nĩwe ũranyitanĩra na ithuĩ, we wambanĩrĩirie na ithuĩ, nawe ũranyitanĩra na ithuĩ ikereka rĩa kerĩ. Karibu sana na tell a friend to tell a friend. Na for counseling no ũnyone kana no waranĩrie hamwe naniĩ. Ngoragwo obici ciakwa cikoragwo National Bank South Podium, Nairobi town. Kũu nĩkuo ngoragwo under Universal Health Care Clinic, na kũu tũkoragwo na outpatient, na no ũtũcerere kana no waranĩrie naniĩ, na namba yakwa nĩ 0720 07 9764. Kwĩna thibitarĩ na kwĩna counseling, koguo no ũtũcerere waranĩrie na ithuĩ, na namba ĩyo ndakũhe hau ũke ũkore maũndũ marĩa twĩkaga, waranĩrie na ndagĩtarĩ witũ, na kana okorwo nĩ for counseling purpose ũke waranĩrie na niĩ, na Ngai nĩ egũkũrathima. Na we mwĩroreri ũroria ũngĩenda kwandĩka SMS ũkandĩka kũ, kana ũngĩenda kũria kĩũria about Theophilus TV kana mũrata wa Ngai TV, kwĩna namba cirathiĩ hau thĩ on your screen, no ũhote kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba icio, na no waranĩrie na ithuĩ, no ũtũ watch through Facebook Theophilus Church, Theophilus TV stroke Church, na YouTube account ya Bishop John Githire. Nĩ ũkũhota kuona ona tabarĩra iria ingĩ ciothe twĩkĩte cia mũmbĩre wa mwanya. Kwĩna tabarĩra nyingĩ na kwĩna ta maũndũ maingĩ ũngĩhota kũmenya about Theophilus TV na about mũrata wa Ngai TV, na Ngai nĩ egũkũrathima. Rĩu reke tũthiĩ kĩreka rĩa kerĩ. Mũgeni wakwa, Yes. karibu sana. Thank you. Rĩu rĩ, kamũira tũthiĩte ikereka rĩa kerĩ rĩ, twaiga wĩna famĩlĩ na nĩ hote gũka hau ha famĩlĩ, no before tũkinye ha famĩlĩ rĩ, twatigĩrĩra wĩ secondary. Na ndĩkĩtie. Na nĩ warĩkia secondary. Ndĩrenda kũ join computer. Na hena atumia erĩ merutĩra maiga nĩ marenda gũkũthomithia computer. Hena wĩ wambatĩrĩire na hena wa gũikũrũka. We wa choose gũikũrũka. Okay, wa choose gũikũrũka nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ easier ya kĩrĩa mĩthiĩre ya mĩthiĩre. Na he ũndũ ndiganĩirwo gũkũria ikereka rĩa mbere, ndĩna ciũria igĩrĩ ndiganĩirwo nĩ ngwamba gũcokia hanini. We rĩ, wĩna wathe waku nĩ ũrĩkũ? Ke twambie hau nĩ ũndũ wa mwĩroreri, kana wa we, how are you created differently, kana thĩna waku warĩ kĩ, kana ũkoragwo wĩ kĩ? Okay, ndĩ na mĩeri 6 ĩ, nĩguo rĩu nĩ kwĩrwo ndĩrerwo, tondũ nona wĩna mĩeri 6 ndũngĩmenya. Ndũĩ. Nĩguo nderirwo Na nĩ kũhoya ndahoire kĩrĩra, ngĩrwo ndĩna mĩeri 6 nĩguo nda contractire kĩrĩa polio. Via cindano, ndecirwo cindano mwena ũmwe, ĩkĩ affect, ĩkĩnĩ affect mwena wa left, but nĩ kuma guoko kwa left na below ribs, nĩ kwambĩrĩria haha ũguo ĩ gũikũrũka, but hii mkono tu ĩ sawa. Uko kwa Kwa right right sawa. Gũkoragwo gwĩ sawa, but Wathecirwo polio kana tatuethere wega? Rĩu hau nĩ njĩragwo nĩ cindano ndaheirwo overdose. O ya polio? Yeah. Koguo warĩ atĩ warĩ Yarĩ mwega? Sawa. Ndauma thibitarĩ rĩ, ngũka gũikara thĩ rĩ, ndiahotire gũikara thĩ. Ndaikarĩirio kĩraĩ, ngĩambia kũrigoya. At 6 months? Yeah. Yeah. At 6 months, nona rĩu ndirĩyũĩ. Yeah, but rĩu ngĩkũra nĩguo rĩu ndekire atĩ ngĩthiĩ cukuru nĩ ndamenyaga ndirathiĩ ta andũ arĩa angĩ. Yeah. Koguo rĩu guoko mwena wa left ũgakorwo ndũngĩkĩra ũndũ? Nĩ ngĩndrive na gũkũ. Okay, tiguo rĩu ndakĩrigwo ngwenda gũkiuga atĩrĩrĩ. Nĩkuo kũrahihinya kĩrĩa. Ĩni, Okay, nĩ kwĩ sawa tondũ ona ũngĩkũrora rĩ, ndũngĩona. Ndũngĩ no okay, no ũkuhĩrĩrie tondũ gũkũ nĩ kũroneka nĩ kũnini gũkĩra gũkũ kũngĩ. Yeah, but nĩ kũrutaga wĩra, but ti excellent. But it works very It well. does work. Na magũrũ? Magũrũ mothe magĩpo kupooza, gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Kupooza. Kũrema. Gũkua, gũpoza nĩ gũkua. Okay, ti gũkua to keme muoyo. Eh, ndũkanjĩrage. Tũkuga nĩ gwĩka. Yani kupooza arĩa maranyita Kupoza, reke manyitĩre hau. tũhũthĩre rĩu Gĩkũyũ twahota gũthũkia. Ũgakora rĩu no ũsapotire ũsapoti magũrũ maku? Yeah, no must njĩkĩre braces kana njĩkĩre ici njĩkĩraga. Nĩgetha ũsupport. Okay, ĩ tondũ andũ arereri aingĩ nĩ moragia, ũkoria tondũ tũrehaga andũ different. Ũrĩa twarĩ nake nĩwe nĩ mwana, koguo nĩ wega gũkorwo wĩ very clear nĩgetha ona ũrĩa we wĩna mwana waku kana we mwana mũnini na ena mĩeri ĩyo 6 kana ona ena mĩeri akinyire wa gũikara thĩ, nĩ wonire gũtirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ warigwo ũkũmwĩka atĩa, fuata maagizo venye inafaa. Twara mwana ũcio cukuru, ndũkahithe mwana na ndũkambie kunanga nĩ nĩ curse. Ũkoraga mũndũ ũkiuga nĩ kũrumwo, anga nĩ mĩario yaririo. Twara mwana process ĩrĩa yagĩrĩire, enda mwana ũcio na nĩ egũtuĩka kĩndũ kĩega tondũ nĩ Ngai ũrathimaga na mwana nĩ kĩrathimo. Yes. He ũndũ ũngĩ before nĩgetha tũke ngwagĩrĩirwo nĩ kũria kĩrekainĩ rĩa mbere na ndinakũria atĩ nĩ ngũririe no ndũnacokia, incomplete challenge iria mwageragĩra. Okay, reke tũtige kũmĩtua ĩ mũno ĩ challenge, no kaũndũ karĩa wonaga, kaũndũ gaka niĩ gatiranjaka mũno thĩinĩ wa boarding school, especially ya primary school, no karĩ ũkĩrora thaa ici nĩ kaũndũ kega, no ũkĩrora hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ gakũhinyagĩrĩria mũno. Okay, twakinya gĩthaa gĩa kĩrĩa gĩa 5 rĩ, nĩguo twarĩaga supper. Mwarĩaga 5? Eh, by 6 o ũkorwo ndũrĩ nyũmba, my friend. Hey? Mean nyũmba ũramaanisha Nyũmba atĩa? ndĩramaanisha angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa nyũmba, ti outside the compound. Okay, nĩ kwĩna main gate na kwĩna compound. Angĩkorwo ndũrĩ thĩinĩ wa nyũmba, Ta dormitory, kũrĩa kũrĩa ũkomaga, angĩkorwo ndũrĩ kũu, ũmenye kũrĩa ũrĩ, okorwo ti safe gwa gũkoma, ũmenye rĩu kĩrĩa, yani hatirĩ handũ hangĩ ũngĩthiĩ ũkome, waku nĩ wathira ũguo, as in ũkahingũrĩrwo rũciũ rũcinĩ. Nĩ Nĩ kwahingagwo? Kwahingagwo. Na kwarĩ na boys na girls? Eh. Hau tũtikũmerĩte nĩ ma kwarĩ mix? Eh, yarĩ mix, but nona rĩu nĩ side ya ithuĩ twarĩ rĩu Side ya girls. Koguo gwakinya 6 gũkahingwo? Koguo we by 6 ũkorwo wĩ dormitory, mũhingĩrwo mũikare thĩinĩ nginya rũciũ? Nginya rũciũ. Rũciũ thaa cigana? Twahingũragwo kĩndũ 6:30. 6:30 ya rũcinĩ? Koguo rĩu 6, 6 to 6? No rĩmwe kwahingũragwo nĩ depend 6 to 6:30 tondũ nĩ twathiaga rĩngĩ ona no ũthiĩ gũthoma tene, yeah. Rũcinĩ? Eh, rũcinĩ. Steps nĩ cianjagia tene. Koguo kũrĩa gũkũ mwarĩa 5, mũcoke mũhingĩrwo 6, mũtikũhũta tene? Ona twahũthaga o thaa icio. Wakorire nĩ ũhũtire, ũkĩrĩkia kũrĩa nĩ ũhũtire? Ũkĩrĩkia kũrĩa nĩ ũhũtire. Rĩu the following of which by the way nĩ advisable kwĩ ndagĩtarĩ. Ĩĩ, ndagĩtarĩ no ũrĩe tene, no rĩu nĩ we mwana rĩ, mwana mwana rĩu. Rĩu waninaga tũirio twaku o gĩthaa kĩu na gũtirĩ gũkua atĩ ũtware irio ndomu atĩ ũrĩe Kwarĩagĩra kĩrĩa kĩrĩ waga dining. kũrĩa hau, waga kũhũnĩra hau mpaka kesho. Rĩu hau nĩ anga dead. Yarĩ na na kĩrĩa kanini, no rĩu thaa ici warora ũkona ũguo nĩguo ndagĩtarĩ ma-advisaga. Arabu na nĩ wega by the way, nĩ ũndũ nĩ matũgitagĩra maũndũ-inĩ maingĩ. By the way. Kwanza he kaissue kagĩ he hĩndĩ tuonire nyoka o kũu thĩinĩ, nona yahavire tũmĩũrage. Oĩkorwo ndĩarĩ nene ĩ, ndĩarĩ nene, yes, but nona no challenge kũraga nyoka inyuĩ. No no nĩ muoragire? Toyona wahuricho akamĩkinyanga ũyũ nake Ũkagũthana kĩrĩa wĩnakĩo. No korwo mũrango ũcio warĩ mũhingũre, mũngĩorire inyuothe, mũngĩathire nginya gũkinyanganĩra kũrĩa mũrango-inĩ. Icio ĩngĩ nĩ ya mwaki. He hĩndĩ kwarĩ na outbreak ya mwaki, rĩu nĩwona nĩ tũhingĩirwo, rĩu nĩ kuga mbu tuganĩre mbu ithuothe. Na mũkĩanĩrĩra biũ na Tũrahoria na kĩrĩa, tũrahoria na maĩ na ndoo, nĩguo rĩu twerirwo twĩkĩre mũrĩngĩti tũhorie. Rĩu nĩwona Nũ kũmwĩra o kũu thĩinĩ? Tũrerwo ndirica-inĩ. "Oya mũrĩngĩti, ĩkĩra maĩ." Rĩu arĩa marona kamũira ũkĩte kũhingũrwo. Kamũira ona macabi anga nĩ kwaga magĩte, rĩu tuonete nĩ the last minute. Koguo twakũrire. Yes, no challenge icio rĩ, but at the same time nĩ ciatũmaga ona inyuĩ mũtuĩke andũ watu, yani watu wanajiambia, nĩ mũreciria okorwo nĩ ta kũraga nyoka ĩyo, mũkanyitanĩra, mũka work mwĩ hamwe. Gũtha kĩongo, mũtwe. Na mũkagũtha. No korwo mũrango ũcio ndarĩ mũhinge, kila mũndũ angĩarĩ scattered all over. All over. Koguo nĩ wagĩire ũrũme thaa icio kana wĩ guoya ta kĩ? Niĩ haguoya ta makandirĩ. Ndirĩ, as long as my God is in control. In control. Guoya guoya Ndirĩ guoya ũrĩa, okay, nĩ ndĩ guoya, ndingiuga ndĩrĩ guo, no ti kĩguũ, ndingĩtwo kĩguoya. Okay. Ningĩ guoya is a weapon of the enemy. Maũndũ nĩ makoraga andũ, but guoya rĩ, guoya nĩguo the enemy ahũthagĩra. Na ũngĩkora wĩna guoya mũno, nĩ ũrabatara onawe mwĩroreri kũhoerwo na kwĩhoera, tondũ guoya ti mwega. The more you fear things, ona he saying yuga, "What you fear, you become." Yeah, exactly. What you fear, you become. Na okay, nĩ twendere, nĩ wahĩtũka secondary school, nĩ wathiĩ computer. Wathiĩ computer rĩ, nĩ ũgũthiĩ college kana hau nĩho kũhika kana gũgũthiĩ atĩa? Ndĩrahingĩra hau nĩ ithe ndĩrakwĩra nĩ focusĩte. Ngĩthiĩ ngĩthoma computer, arabu ngĩtuĩka tutor hau. Ngĩrĩkia, ndarĩkia rĩ, rĩu niĩ nĩ ndĩrabundithania. Aya. Ndatuĩka teacher. Aya, nĩ wambia kũnyita mbeca tene. Rĩu na ndarĩkia, rĩu nĩ gwetereria, rĩu nĩ gwetereria rĩu ũrĩa ngwĩka. Rĩu mũtumia ũcio arĩ mwega, agĩbundithia computer ngĩrĩkia. Ndarĩkia rĩ, nĩguo ekire atĩ ndarĩkia akĩnjĩra atĩ kũi tondũ gũtirĩ kũndũ tuonete wĩra ĩ, ĩka atĩ ĩka nĩ ũrĩikaraga haha ũũ ũkona o kanyamũ kanini. Officially nda appreciate tondũ kwambia gwĩthũkũmagĩra tene. Ĩni kwanja uma cukuru o ũguo kĩhathithia ciaku ciĩ maĩ. Nĩguo ndaikarire, ndaikarangire hau ũguo ta mĩaka 2 ũguo. Nĩguo ngĩthiĩ ngĩsearch, sister yakwa akĩnjĩta Eldoret, akĩona kawĩra, akĩnjĩta kĩrĩa Eldoret, ngĩthiĩ ngĩikara kĩrĩa Eldoret. Ngĩikara nginya, tondũ nĩ ndirikanaga kũu kĩrĩa kĩandutire nĩ crashes. Wĩra wake? Ndonire wĩra wa kĩrĩa simu cia jamii ici ciahingũrĩtwo. Simu ya jamii. Simu ya jamii. Ĩrĩa Ndĩrenda raini cia Safaricom na cia ciothe raini cia thimũ. He handũ ndaigĩtwo na bakĩrĩa hau ũguo, na ndendagia wega biũ, andĩkĩtwo hau ũguo. Na andũ moka kũhũra thimũ. Simu ya jamii nĩ yoyaga. Gen Z matingĩmenya simu ya jamii. Arabu nona ngĩyandĩka nani rĩu wĩra. Aya, no kwĩyandĩka? Ĩni, tondũ rĩu mũtumia ũcio nĩ athire akĩgĩa na tũingĩ. Rĩu nani ndarĩhwo ĩ, tũbeca twakwa nĩndĩracĩbu, ngĩka atĩ ngĩiga gakwa o hau. Rĩu ngĩkorwo rĩu nĩ gakwa, rĩu ndĩrĩmũrĩhaga ta rent, nĩyo ndĩramũrĩha. Rĩu nĩ ndatuĩka rĩu nĩ niĩ. Na ndekũrega ndegũkwĩra ĩĩ. Aca. Wow. Wamwĩrire atĩa kana nĩ kũhingũra hingũrire kũndũ kũngĩ ũkĩenda kũhinga hau? Ĩĩ endaga kũhinga haha. Ngĩmwĩra atĩ handũ ha kũhinga ĩ, nĩ ndĩrĩkũrĩhaga kĩ? Rent. Rent. Wow. Biacara ĩgĩthiĩ atĩa? Biacara ĩgĩthiĩ nĩ yathire wega we. Yarĩ yarĩ mzuri. Ndwetĩkĩrĩka Eldoret. Wambia gwĩthũkũmĩra. Mbeca nĩ twaingĩra wega biũ. Crashes Crashes nĩcioka. cioka. Cioka rĩ, nĩ mũndũ eruta na kagũrũ gake. Hĩndĩ gũgĩũka o Naivasha. Okay. No ndwahutirio kana? Aca, ndiahutirio, but nĩ ndacokire ngĩcoka Eldoret. Ngĩkora kabanda gakwa nĩ gekire atĩ nĩ kaborirwo na gagĩcinwo nuthu. Okay, nĩ ndacokire ngĩcokia indo. Nĩ ũrona yani tũ challenge tũngĩ ũtangĩhota kwĩ gwĩtagwo atĩa? Okay, nĩ ũiganĩire, yes, nĩ ũrona no move, but ũkona kau ga challenge nĩ gakũhutia nginya Gakũguza sana. Ĩĩ. Na arabu nĩ ũndũ ũcio nĩ wahutĩtie andũ aingĩ. So the pain was there. Koguo no ngorwo nĩenda ku overcome he kĩũndũ ũraigua. Ah, ndauma hau. Okay, reke tũcoke hau thutha hanini tũrie atĩrĩrĩ. Crashes nĩ ciambia. We wamba wehera. We waigua nĩ kwagĩa mbara nĩ kũinũka wainũka. Koguo ona ndũnahota gũthara indo. Ona gũtirĩ kĩndũ ndatharie tondũ ona nĩkĩ ingĩatharie na ndĩreciria ona kwĩna ũndũ ũrekĩka. Rĩu niĩ ndahingire o nduka ũrĩa ũngĩhinga kawaida. Na ngĩthiĩ kĩ mũciĩ, ndaikaraga na sister yakwa by then. Ngĩthiĩ kĩrĩa, ngĩthiĩ mũciĩ, ndathiĩ mũciĩ rĩ, kwa sister yakwa ĩ, nĩguo ngĩka atĩ ona nĩ kũrakara ndarakarire tondũ ndathire nguĩtwo nĩ taxi ĩkĩnjĩra warakara ũguo nĩkĩ nginya wahinga kĩrĩa wahinga nduka na kinya kanjũ nĩ manguĩire indo ciakwa. Before you crash. Ĩĩ, o kĩrĩa after gũcoka mana kanjũ nĩ mokire nĩ makorire tũ nginya tũthiti nĩ ndaiga hau ũguo nja nĩ makuire. Rĩu niĩ ngĩoya kĩrĩa taxi ndathire kũrĩrĩra mũciĩ. Okay, before haha kũrĩra ha taxi ngwendaga mbere no na rĩu before crashes nĩho ngwendaga tũtarĩrie atĩrĩrĩ. Nĩ crashes nĩ ciaima. Koguo we ona wahingĩte nduka kama kawaida. Na ũkĩinũka mũciĩ. Ngĩinũka. Okay. Na nĩ gwathũkana. Na nĩ wacoka. Nĩ wakora nduka nĩ njine. Nuthu. Indo nĩ gũtirĩ kĩndũ. Na hatirĩ kĩndũ. Angĩgĩcokere he handũ ndaigaga thimũ na tũthwiti, yani ndione he indo ndeheragia iria cia kĩrĩa Important. Important. Ngĩka atĩ ngĩiga hau he gatuka ndaigaga ngĩthiĩ ngĩkĩoya ngiuga icio nĩ ngũkĩambĩrĩria wĩra nacio na ngĩenderea. Rĩu haha ndenderea rĩ nĩguo kanjũ yoka. After mĩeri igana kana ihinda rĩigana? Nĩ ta mĩeri 2 yoka rĩu nĩ yakua indo. Na ruo rũrĩa rũrĩ oho nĩ hĩndĩ ũreyaka aya nao nĩ moka. Ndwarĩhĩte kanjũ? Ona ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Aracokia wega ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Okay, matiamenya ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Ona nginya ũkĩhingũra tũtiakoragwo na kandi ĩno ya disability tondũ ona ndiĩkĩte ndiumĩte. No rĩrĩ nĩ ndathiĩte nginya obici-inĩ yao. No ndirĩ mokĩria superior than the law. Nĩ ndathiĩte nginya obici-inĩ kĩrĩa kwao na nĩguo ndamenyire ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha. Tondũ ningĩ ndingĩthiĩ ndĩyathe atĩ hau. Okay. Ũkĩrwo ndwagĩrĩirwo kũrĩha. Ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ kũrĩha. Ngĩikara hau gwĩcũrania niĩ ndoire taxi ngĩthiĩ mũciĩ. Taxi nĩ ũgũikia indo ciaku? Gũtirĩ kĩndũ ndaikirie, niĩ no nĩ ndekuire. Arabu indo iria ndĩrathiĩ njĩtie kũrĩa gwa kanjũ rĩ, ndathire ngĩtia ngĩrwo na gũtirĩ citironeka. Na ndagĩka ona 5 citithirĩte. Ndamumire thutha gũthiĩ gwĩtia. Rĩu ngĩona harĩa ngũtigarĩtio nĩ ndaumanio rĩu biũ. Indo citironeka na nĩ kawĩra ũrahuhĩrĩria. Niĩ ndathire toro. Rĩu sister yakwa nĩ yahũrĩire thimũ akĩnjĩra ko wĩinũkire tene atĩa, ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu ngĩmũhe karũgano kau. Kamũndũ atindaga akĩrĩra kana kĩkĩ. Arĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩ yani nake nĩoĩ ũrĩa ndakoragwo ndĩ mũndũ wĩiguĩte but nĩanyona ndĩ thĩ. Ndathire rĩu nĩ wakorwo nĩ life yani wĩho yani wĩho wonekane wonekane but inside you wĩ thĩ. Kabisa. Wĩna stress ona ũtaramenya nĩ irĩkũ, nĩ ũrona things are not working, maũndũ matirathiĩ ũrĩa ũrenda, no wĩho ona nĩ ũgũtheka mũno na andũ makarigwo ũyũ ndakona stress, no thĩinĩ waku nĩ ũraigua he ũndũ ũragwĩka atĩ. Na tondũ nĩ waiga ũguo rĩ, mwĩroreri witũ angĩkorwo we e hau warĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ tiho ũtũire rĩ, hau waiguaga wĩ thĩ ũkaigua ona no andũ marona wĩ sawa rĩ, ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ Rora kamera ĩno. Okay, niĩ ũrĩa rĩu ndeyamwĩrire rĩ, ndekire niĩ ona ndierire sister yakwa, na nĩ njugaga hau nĩho ona nĩ ndamũhĩtĩirie Shiro witũ, ndakũhĩtĩirie hau ũguo na ũnjohagĩre. Nĩ njũĩ nĩ twacokire tũkĩaria, but nĩ twekire atĩ nĩ twaririe nake na mau magĩthira. Ndaoire magũrũ makwa niĩ ngĩthiĩ nginya Nairobi. Oh, you rushed. Yeah. You made the wrong decision. Ũkĩrora thaa ici rĩ, ũndũ nĩ to nĩ ndũngĩarashire gũthiĩ Nairobi, nĩ ũngĩaikarire waranĩrie nake tondũ nĩwe wakũhostĩte agagwethera wĩra, koguo nĩ warashire. You rushed nĩ ũndũ wa marakara. Ndonire kũu ona gũtirĩ kĩndũ gĩakwa, gũtirĩ kĩndũ ona njagĩrĩirwo nĩ gwĩka kũu. Nĩ ndoire magũrũ makwa ngĩthiĩ Nairobi. Ta njũria ona ndĩrathiĩ Nairobi kwao. Nĩguo ngwendaga gũkũria atĩrĩrĩ, Nairobi ũgũcoka gũcenta kana ũgũcoka kũ? Nĩkuo ndacokire. Ĩ nawe haiya. Akĩ brothers ciakwa ciĩ kũu iria tũreranĩirie nacio. Okay. No na nĩkuo ndacokire. Haiya, wacoka center? No, ririkana Mũtinda. Ĩ, Mũtinda no Ndathire ndĩmũririkane. gwake. Haiya, ũkĩmwĩra ndoka? Nĩ ndoka. Nĩ rĩu nĩ nake ndekaga atĩ nĩ athondekaga tũkandi. Na nĩ athondekaga kandi na kĩ. Nĩ ndakĩrĩ njorua wa gũcithondeka. By the way. Ma guoko ndionagire. Niĩ ngĩenderea na wĩra rĩu nginya stress nĩ cianyuma. Na mũndũ wĩ mũciĩ kũrĩa ndĩ. Marorio sister yaku? Ĩĩ, na niĩ gũkũ ndĩraheana ndĩraheirwo kĩrĩa njĩke atĩ. Warĩ na mĩaka igana? Thaa icio ndarĩ na kĩndũ 20 kĩndũ 23 hau ũguo. Koguo warĩ o mũnini. Kairĩtu kanini ake ndauma secondary ndarutwo computer ndoka ndaruta wĩra kĩrũ nona nĩ 20s hau ũguo cia nginya na kaingĩ no nĩ kereka. Nĩ karakũgia arabu ũrona things are not working, koguo nĩ wathiĩ ndũnera mũndũ ndũna na nĩ after crash gũcoka ndũnera your sister Ndinamwĩra. Makĩambia gũgwetha. Ona gũtirĩ mũndũ wanjethire mũno tondũ nĩ maramenyaga wĩ mũndũ mũgima wa nĩ mamenya wĩ mũgima na nĩ ũramenyerete gũikara Naivasha rĩu wĩ Eldoret, koguo nĩ mamenyaga. Ngĩcoka Nairobi ngĩikara kwa Mũtinda, ngĩona nona ena family, ndũngĩbũtha mũndũ wĩna family mũno. Ngiuma kũu gwake, Paris nĩ anjethaga mũno the late, tũgĩthiĩ tũgĩikara nake gwake. Harĩ kũu ndaiganĩire ngĩikara one year nginya nĩndethire nginya handũ rĩu ha kũruta wĩra. Ũkũruta wĩra ũrĩkũ? Wa kwendia thwiti. Koguo nĩ wacokia wĩra ũrĩa wa Eldoret? Ĩĩ, niĩ ha biacara ngoragwo ndĩ sawa. Oh, wow. Gwetha mbeca rĩ, Wĩ sawa? Ndĩ Wĩ sawa. mũgĩkũyũ wa biũ. Ngĩboeka. I like that. Okay. Ngĩendia nĩ twambia gwetha tũthwiti ũguo, nĩkĩo ningĩ ngĩikara kũu ngĩona. Hĩndĩ ĩyo ũrenderia kũ? Gwake nĩ haha ũguo, nyũmba ĩ haha na rĩu ndĩrauma nja. Itũra rĩa rĩrĩkũ? Embakasi. Embakasi. Embakasi nĩ rĩu flow ya andũ nĩ ũũ. Ĩĩ, kwĩ andũ aingĩ. Ĩĩ, kwĩna andũ aingĩ. Koguo rĩu we ũraima hau nja ũkaiga tũthwiti twaku. Nĩ ngũgĩthiĩ hanini no ti haraihu ũguo. Okay. Ngenderia hau ũguo. Na at least akĩrĩha rent rĩ, nĩ ndĩrarĩha irio. Ũguo ũguo ũguo. Ngĩona nake arĩ very hard working. She was. Paris was a very hard working lady. Even in a wheelchair, she was working very hard for her life. Twaikarania twaikarania nake 2 years. Wow. Ngĩona rĩu nona ndaikara haha hatirĩ gathomo ningĩ nyongereire kĩ reke njoke na mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũracĩbu mbeca? Ndĩna tũindo. Aya, nĩ wambia kũgĩa indo. Indo nĩ cia gwĩtĩkĩra. Ũgĩcoka mũciĩ? Ngĩcoka mũciĩ ngĩra mama atĩrĩrĩ, "Niĩ harĩa ndatigĩire no nyende gwĩka atĩa, Kwenderea. Kwenderea." Ngĩingĩra cukuru ĩngĩ Naivasha ĩtagwo Tech Skills ya computer bado, no nĩ ĩyo nĩ kĩ na iwango nene nginya IT ciĩkuo. Okay. Ngĩenderea hau ũguo ndenderea, ndiarĩkirie tondũ bado no kwarĩ na challenges cia mbeca. Oh, mbia ũracĩvĩte Ĩĩ, no ciathira. Nĩwarĩa poa. Maũndũ no maingĩ, mbeca nĩcio nini. Nĩguo. Rĩu ngĩona atĩ at least haha ĩ, ndagĩkĩona ga certificate ke ndĩhang'ie nyone wĩra. Ngĩthiĩ ngĩandĩka marũa, ndĩrandĩka ndĩ nyika, ngĩthiĩ ngĩandĩka ngĩandĩka ngĩandĩka, ngiuga maya ngũtwarĩra director wa Naivas. Na ndikũnengera mũndũ. Haya, weciria tu ũkwandĩkĩra Naivas. Okay. Nĩwe ngwandĩkĩra na Nĩkĩ nĩkĩ gĩatũmire, what drove you? Angĩkorwo andũ marathiĩ kũu makona wĩra. O nĩwonaga Naivas ya around harĩa wakoragwo. By the way, Naivasha kwĩ branch igĩrĩ. Angĩkorwo andũ nĩ mareka atĩ nĩ marona wĩra kũu, why not me? Nĩkĩ kĩngĩgiria niĩ nyingĩre kũu? Nĩkĩ mena kĩitarĩ? Kĩandĩka marũa. Kĩandĩka. Kũihũria. Ĩĩ, na tũ document twakwa Ũgĩatachi. Ngĩatachi hau ũguo, ngĩthiĩ ngĩtaimu tondũ na mahoya maingĩ. Gwĩtana igũrũ. Ngĩtaimu nake Ngai agĩkorwo nĩ ihoya rĩu rĩarĩ rĩcokio hingo ĩyo. Ngĩthiĩ ngĩona na director, ngĩmũgeithia. Kawamũĩ? Ĩĩ, nĩ ndamuonaga akĩhĩtũka ũguo, ngerwo nĩwe ũcio director. Rĩu no must handũ ta hau wĩke ũthuthuria. Mr. Kimena, I really thank God for you. Thank you, sir. Hata sijui niseme nini. Mungu ambariki. I think nĩwe watũmire nginya njenjie mũtũrĩre wakwa wothe. Cause o kũu nokwo ndonire nginya kĩrĩa nĩguo ndona mwanake twendana. Yani nĩwe nona rĩu nginya kamũcara rĩu nĩ kega, kila kĩndũ gĩakwa nĩ kega. Saa life ngĩtiga gũ struggle ũguo nda struggle. Okay. Nĩ ũrakorwo emotional, but it's okay. Wamuona rĩ na wathiĩ kũmũ approach rĩ, twĩre hau nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo. Okay, rĩa mbere kũmũ approach rĩ, yani ti mũndũ, ti andũ arĩa makoragwo kĩrĩa, he is approachable. Tondũ he mũndũ ũngĩthiĩ ona kũgeithio ũguo Arege akweherie yes. guoko, nĩwona? Ngai akũrathime. But he is approachable. Ũrĩa twathire nake, twarire nake, nĩ ndamũ approachire wega na akĩtĩkĩra, yani tũkĩaria, akĩnjĩra atĩrĩ tuonane, akĩhe appointment ya gũthiĩ Nairobi. Tondũ branch ciao ci Nairobi, nona na niĩ ndiaregire, no gwĩka atĩa, no gũthiĩ ndathire nginya kĩrĩa Nairobi, nĩguo anjũririe ngwenda gũthiĩ branch ĩrĩkũ. Arabu ndiũĩ kana nĩ ka hindrance karĩ ho kana nĩ kĩ, but ndapatire ndathiĩ branch ya Ndongo, he Ndongo na kũu, of which they are all good. Yeah, they are all good. Ziko sawa zote. Ngĩruta branch ya Ndongo, ngĩikara mĩeri hĩndĩ ninire mwaka kũu, alafu ngĩũka rĩu nĩguo ndajoinire Kubwa branch, ngĩruta wĩra ĩ, nĩ tondũ ha wĩra Nĩ mũruti. Ndienda kũ disappoint mũndũ, na rĩu nĩ ndĩramenya rĩu haha no ndĩthũkĩirie, hatirĩ mũndũ ũngĩnduta haha. Okay. Nĩwona? Ũraruta wĩra wake? Ndathi o ũguo ndaheirwo wĩra wa reception. Ngĩruta reception, ngiuma hau ngĩthiĩ back office. Ngiuma back office nĩguo ndathire ha M-Pesa. M-Pesa rĩu nĩ ndaikarire hau nginya rĩrĩa ndaresignire. Oh, nĩ wa resign? Okay, nĩ gũtinda tũkĩũria reasons cia kũ resign. But nĩ ũkenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa mũthuri I ũcio? really thank God for him. Atũmire mũtũrĩre wakwa ũcenjie. Like niĩ ndonire in a span of things, yani maũndũ magĩũka magĩcenjia tu. Nginya ona mũciĩ ũrĩa twaikaraga, at least ũkĩona nĩ ndĩrahotera kũgũrĩra mam kanyamũ kanini. Yeah, nona rĩu ndirĩ ndara depend mũno na kĩrĩa, ndiramũthumbũra, no kwĩrũgamia nĩ kĩndũ kĩega mũno. Na kwĩrutĩra wĩra na kwa yani ndũrahe mũndũ kĩrĩa, ndũrahe mũndũ thĩna waku, thĩna waku nĩ thĩna waku, na nĩ ũrahota nginya kũhithĩrĩra, na harĩa ũtarahota kũhithĩrĩra nĩ ũrahota kũepuka. Nĩguo. Yeah. Okay. O haha process-inĩ ĩno rĩ, nĩwona mũndũ tũhe icio. Tũhe icio cia mũndũ rĩu. Nĩ wambirie hĩndĩ ĩno kana nĩ hĩndĩ wakorwo ndũthũkũmĩte mũno kana nĩ wamba wathũkũma thũkũma? Ndingiuga ndithũkũmĩte mũno tondũ at least nĩ ndĩraji-manage na ngaiga mamu wega, so I am managing myself. Yeah, ndiathire immediately, no tondũ no ndagĩikarire, yeah. Njuge nĩ ndakĩonire mũndũ, mwanake mwega, mwanake, hey, atĩ anake, I really thank God for him. Nĩ mũndũ mwega, mũndũ yani ndiũĩ kana no hote kuga wega wake. Yeah, 'cause mũndũ focus, mũndũ Nake ũraruta o gũkũ o gũkũ koguo rĩu mwĩ kambuni? O kũu. Okay, rĩu mwĩ kambuni ĩmwe na nĩ mũndũ we wonangaga ndirenda kũingĩra mũno, ndirenda gũchimba tondũ he mũndũ kuga ndĩrachimba mũno, no tuwe tupe chai. Niĩ ona itandĩkĩtwo kũu ĩ, niĩ kwanza nĩ kũngeithia ngeithirie, akĩ angeithia ĩ, niĩ ndaiguire mwĩrĩ wothe ngũnyerere. Kuma mũnene waigua niĩ ndioĩ. Ndiwe mũndũ nĩagithagia akaigua kĩgĩgĩ Ũndũ. Haiya, ũkĩmaka kana nĩ gũkena? Habu hena kairĩtu karata gakwa getagwo Ciurũ, twarutaga nako harĩa ndarutaga nĩgetha njĩke atĩ njũke kũhoya rĩu wĩra Naivas. Ngĩthiĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ, "Hey, Shiro, ule kijana mwenye ako pale hivi, mwenye amenisalimia, mwenye ako pale anaitwa nani?" Ngiuga akĩnjĩra rĩtwa rĩake. Ngĩmwĩra, "Hey, ndiaiguĩte rĩtwa rĩu handũ na ndirarĩgweta." Ndũkagwete. Ngiuga, "Hey, etagwo ũguo? We, hiyo jina iko sawa lakini sijaisikia." Na nĩ waiguĩte kana no? Ndiĩ ma ndirĩ ndaigua rĩtwa rĩu handũ. Nĩ kĩgĩgĩ gĩkĩ tokorwo nĩkĩo kĩragĩtũma. Na bethe hana hau tiho tũkwendaga tondũ nona rĩu nĩ ngũka hoya ndoka gũkũ nĩguo ona bado tũtirĩ kĩmwe, yani tũikarangĩte matukũ nĩguo rĩu Kuonana rĩngĩ. Rĩu nĩguo twambia kwaranĩria rĩu Details. Mm. Na rĩu rita rĩrĩ ũkũigua kĩ? Rĩu ũguo ndaiguire ndĩraigua rĩu No rĩu wĩ sober, rĩu rĩu mũndũ sober. Rĩu Ndũgwĩcuca ũrĩa? Ah, of course ngũkĩaga gwĩcuka gwĩcuca atĩa? Angĩkorwo mũndũ ũcio tuonagĩra 2012 na 2014 nĩguo ndĩretĩkĩra maũndũ make. Haiya, nĩ ũgwĩcuca ihinda inene? Hey. Nĩkĩ gĩatũma na nĩ wakĩ? No macindĩkani na maũndũ makwa niĩ ti atĩ nĩwoka atĩ karagania maũndũ. Nĩ ũndũ waku. Nĩ ũndũ waku. Nĩ ũgũikaraga pending. Hold on, my brother. Yes, nake ĩkorwo very patient. Na ndamũcĩvĩte bro tondũ yani nĩ mũrata ũrĩa kĩrĩa yani Very close. Very close, nona. So mlianza urafiki na ikakuwa very good friends. Ndamũcĩvire bro. Okay. Bro kagĩũka ngĩmũcĩvundia ũguo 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 agĩka atĩ Wambanĩirie mũrĩ arata. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe baba wa ciana ciaku Yeah. na nĩwe your husband. My hubby. Wow, thank God. It's a sweet story, by the way. Ĩni takĩrĩ gacai kega twanyua twaigua. Yeah. Twaigua wega. After mĩaka 2 nĩ wetĩkĩra? Ndetĩkĩra, tũgĩthiĩ akĩambia akĩhũra introduction kwao. Tũgĩthiĩ, yeah, tũgĩkora aciari, tũgĩkora dad na mom, Mr. and Mrs. Njoroge. They are my mother and father. Ndĩmendete mũno. Wow. Yeah, nĩ aciari ega. Makoragwo mwena ũrĩkũ? Makoragwo Thika Maguguni. Thika Maguguni. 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 Na nĩ merorere na Mom na dad mũrore kĩrĩa Ĩĩ, nĩ gĩbindi na mũkomenti hau muge. Nĩ kairĩtu karĩa kanyu. Wow. Yeah. Okay. Rĩu nĩ akũ introduce. Yeah. We nĩ ũkũmũtwara kwanyu? Ĩĩ, nĩ ngũcoka ndĩmũrehe rĩu gwitũ. He ũndũ ndĩrenda kũria na no ngũria. Nĩ sawa. Njĩtĩkĩrio njũrie. Nĩ sawa. He okay. Nĩ haya kuma no nginya nyume tondũ nĩ tũkire. Ongei kutoke. Wacha niongee nitoke. Nĩ akũ approach with your condition, we abled kabisa? Ako sawa. Ako sawa. Nĩ ũkũ nĩ gũkoreka challenge kana we aliku accept venye uko na? So rĩu kĩndũ kĩa mbere ndamũririe my friend nĩwakĩnjũria ũguo. Rĩu hau nĩho ngwetha we warie. No akĩona niĩ haha ndĩ tietere atĩ wahika nĩguo ngũcenjia nyambĩrĩrie gũgĩthiĩ wega ti gwĩtua ndĩretua ũguo nĩguo ndĩ utani accept hivi ama ni sympathy zenye zitaisha later ama uko aje. By the way confidence, yes. Confidence ndanayo tondũ we are talking about me kũmanga manga na niĩ njũĩ yes is a yes, no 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 no. Yeah. Kĩnjĩra mimi vile nimeamua nimeamua na nĩma he keeps his word. Akwendire ũguo for better for worse ũguo rĩ. By the way ona andũ aingĩ moragia atĩrĩ akũpaga atĩa niĩ ndigagwo nĩkĩĩ kĩa Tigana na andũ. Nĩkĩĩ gĩa gũkũbua haha tondũ niĩ by the way nyonaga ndĩ sawa. Wĩ sawa but no rĩu nĩ wega kũrio tondũ rĩu nĩ ũkoraga andũ angĩ ga challenge twanakorwo na mũndũ ũkaigua we nĩ agĩire mũndũ agacoka mũndũ ũcio akaiga nga you know anyway but I thank God he we nawe nĩ wamũririe tondũ nĩ wega kũria mũndũ kaba mũthiĩ mwĩ ũtheri ĩĩ tondũ anyway wow nao aciari magĩkwamũkĩra wega biũ ona mationire anything different. Wow. Augire kwanza nĩ ndirikana maugire angĩkorwo nĩenda nĩ mwanake witũ nĩakwenda ũguo ũhana rĩ ithuĩ twĩya. Wow. Ningĩ gũthakara wĩ mũthaka koguo rĩ no gũthakara nĩũĩ no ũthakare na ũkorwo wĩ empty. Yes, but mũndũ nĩaroha advantage ĩmwe nĩ mũroreri witũ ndagĩka ketũtheke tondũ yeah by then ũkorwo wĩ empty koguo thaka tiguo kila kĩndũ na I like the confidence na favor ya Ngai tondũ riri wa Ngai naguo nĩ kĩndũ very important. By the way gũtirĩ kĩndũ kĩega mũtũrĩre ta riri wa Ngai tondũ na to gũthaka kana kĩrĩa riri wa Ngai nĩkĩo kĩndũ gĩa bata na gwĩtigĩra Ngai na kũhoya. Rĩu rĩ mwĩroreri witũ ndagĩka citũ nĩ ciathira cia kĩreka rĩa kerĩ. Wangũi ena twana nĩ arathimĩtwo no igua ũrĩa magĩcemania na mbĩ na nĩ karũgano kega nĩ egũka gũtwĩra ũhoro wa twana twake nĩ egũtwĩra kũrĩa maikaraga na nĩ tũkũmenya nĩ tũkwaranĩria ikĩreka rĩa gatatũ. Ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo thiĩ na mbere ũikaranie hamwe na ithuĩ. Ngai akũrathime. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra. Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio, nĩ nguohorete. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Ngai nĩtũmũrugĩre Makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũru. Onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo, Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, nĩ thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Karibu sana tabarĩra ĩno ya mũmbĩre wa mwanya, ikereka rĩa gatatũ, na ndĩrenda tũthiĩ direct harĩ mũgeni witũ. Twatigĩrĩra nyona mũndũ na aciari mamwenda mũno na mamwĩtĩkĩra, na ndĩrenda twĩre atĩrĩrĩ, megũikarania hau na nĩegũtwĩrĩte nĩ arizaini wĩra, koguo nĩkĩ gĩatũma resign na mekwambia gũikarania na nĩ arathime na twana. Reke we atwĩre na kanua gake. Mũgeni wakwa, Yes. Karibu sana. Thank you. Rĩu twatiga nĩ wona mũndũ na nĩ mwendana na mwathiĩ kũrĩ aciari na wamũtwara kũrĩ aciari, hĩndĩ ĩyo nake mũraruta wĩra Naivas inyuerĩ. Gwacoka gwathiĩ atĩa? Rĩu nĩ tũkwĩharĩria, o nĩ twabangĩte nginya ũhiki ndinakwĩra. Ndũtwĩrĩte. Na maũndũ maingĩ, but haikũ happen. Okay. In some reason siwezi disclose hapa hivyo, but as long as sisi wawili tuliamua, I think that hiyo ilikuwa tuna tuko na baraka za watoto za wazazi, angekiuga ni sawa. Okay. Yeah, that is what matters. Kĩoyana na mũndũ wakwa, he ka duration karĩa twaheanire nĩgetha tũikaranie. Okay. Na gagĩkinya rĩu niĩ nĩ ndarĩ mũhũthũ ndĩmũbuate, na ngĩkĩmũbuata. Rĩu nĩ acenjetio branch ĩrĩa twakoragwo. Okay. Ngĩka atĩ ngĩmũkora kũrĩa arĩ. Okay. No ona no ndathiaga gwĩka atĩ kwĩharĩria na maũndũ na kũhingũra biacara na gũthoma rĩngĩ. Niĩ nyendete gathomo ti koru. Gũthoma nĩ kwega, we gũthoma nĩ kwega. Na rĩu nĩguo twaumire Naivasha, ithuothe tũgĩthiĩ kĩrĩa, rĩu ngĩricainĩra hau ngĩthiĩ Kisii. Okay. Kisii County. Kisii County. Yeah. We nĩwe wambire agĩtwarwo kũu, nawe ũkĩona we nĩwe mũhũthũ. Wow. Ũkĩona rĩu niĩ reke ni resign, tondũ ithuothe twĩ wĩra na tũtikara separate rĩ, mũgĩthiĩ Kisii. Wathiĩ wambia biacara na akĩenderea kũruta wĩra. Okay. By then ndendagia grass table, ici grass table na ici mahũa maya ma decoration. Nĩcio wendagia Gĩthii? Nĩcio ndendagia kũu Gĩthii. Okay. Mwaikara ihinda rĩigana Gĩthii? Twaikarire 4 years. 4 years ti kũu ngũheo tũirĩtu twĩrĩ. Yeah. Wow. Warathimwo nĩ Ngai na tũirĩtu twĩrĩ. Twĩ mĩaka igana na igana? Hau ndikũ disclose no yeah. Okay. No nĩ tũirĩtu twega twĩrĩ, we grade kĩrĩa ndĩna grade 3 na grade 4. Grade Matiganĩte na 2 years. Matiakuhanĩrĩria mũno kana Nĩ wega ndigĩkũria? ũguo, nĩ wega ũguo tondũ by the way kuna kitu ingine nafaa niambie, sijui kama itakuwa inasaidia watu. Inasaidia sana. Yeah, tondũ Rora kamera ĩrĩa. Okay, tondũ niĩ ngĩthiĩ kũgĩa ciana ĩ, nĩ ndahoire kĩrĩra kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wa twarĩ nake, akĩnjĩra, ngĩmwĩra niĩ number of children ĩrĩa ingĩenda kũgĩa, akĩnjĩra nawe no wĩkire ũndũ fulani nĩgetha wĩke atĩ time ĩyo ũrauga no ũgĩire twana na ihenya na ihenya, tondũ mahĩndĩ maku rĩ, the more ũrakũra nĩguo matingĩhota kũhold ũritũ wa, Wa pregnancy. Aha. Na kĩndũ kĩu nĩ kĩandeithirie. Ilinisaidia tondũ nĩ ndahotire gwĩbanga, onokorwo nĩ ithuĩ ndauga nĩ Ĩĩ, tũbuatithanĩtie. Tiguo ndarigwo. And I thank God, thaa ici rĩ, then ndirona ta ingĩkorwo na kĩrĩa hinya ũcio wa kũhold pregnancy. Yeah. Koguo nĩ agũteithirie ndagĩtarĩ ũcio. Yeah. Onawe no ũteithie mũndũ ũngĩ agĩkwĩra buatithania at an early age. No kũrera. No harĩa atakwĩrire, ndakwĩrire mwakenya wa kũrera. Akwĩrire mwakenya wa wa kũgĩa, no kũrera ndakwĩrire mĩkuĩre. Mĩkuĩre nĩ raithi, no kũrera, but I thank God tondũ nĩ ciana cia baraka. Yeah, they are blessing. Yeah, they are blessing. Yeah. Na journey ya pregnancy tũhutĩrie tu, how was it? Ilikuwa normal. Normal. No, Okay. by the it was normal. And smooth. Kabisa. I really enjoyed. Oh. Eh, by the ndakenire ngigua ũguo nĩguo mũndũ aiguaga. Ka experience ũtangĩhota kũiguĩra mũndũ, no wĩiguĩre. But it was very good. It was. Both children. Yeah. Okay. Yeah, ethĩ. No gaka ka kerĩ rĩ, nĩ kendete gwĩka atĩ okay, Gũikarĩra. Tondũ karĩ karitũ. Okay. Karĩ karitũ rĩu nona nginya kũ nĩ ndarĩ na problem, but the first one it was, It a was very okay. Yeah, it was Waderivire no mama CS? CS. Okay. Koguo ũyũ ũngĩ nĩ magĩgĩkũruta ihinda rĩrĩa rĩakinyire? Hingo ĩyo ona nĩ ndetwarire, by the way. Magĩthiĩ magĩkũruta. Na mĩrerere ya mwana, it was very okay? Okay. Okay. Kwanza hau niho kwanza gaka ka mbere goka rĩ, it was ona gaka gake njuge ndionire, yani okay, nĩ kũrĩ na challenge tondũ kũreranĩria ciana igĩrĩ citiganĩte na Na cikuhanĩrĩirie mũno rĩ. Nĩ challenge, but Ngai nĩ andeithirie na agĩteithia nginya mũthuri wakwa, yani tũkĩhota kũmanuva tondũ ona thaa ici no tũramanuva bado. Okay. Kamũira tumĩte hau he ciana, he kĩũria ngũria, especially ikoragwo na ciana, because children are very innocent. Mwana hĩndĩ ona we ũngĩthiĩ na ĩno na arĩa ona aciari angĩ matigũthiĩ, nĩ marĩ makũria kana marĩ anini at a younger age? By then makinyaga 3 years nĩguo makinyaga makanjũria, ngarigwo atĩrĩrĩ, tũmĩaka tũtũ tũnini ũguo nĩguo wambia nĩguo ndembete nacio mĩaka mĩingĩ nĩguo ũranjũria. Ĩyo nĩyo mĩaka ĩrĩa rĩu ambia kũ discover. Man, kwa nini unatembeaga na hizi vitu? Naambia hizi haziitagwi vitu, hizi zinaitagwo crutch na zinanisaidiaga kutembea ndio nisiangu ukerethera mwana ũndũ ũrĩa yani Na ũkamũhe details. Ũrĩa akũhota, ti details as li as in Ndaiga ũndũ ekũnyita. Ũndũ akũnyita. Ũkamwĩra ta rĩu nona kĩrĩa tau tene ndiameragwo ũrĩa kwagĩrĩire, but na nĩ ndathire ngĩ Ũkĩmeraga. Ĩĩ. Ona ũgĩ ndwambagia. Ũgĩ ndwambagia. Rĩu nĩ ndĩmera nĩ ndĩmaikaragia thĩ na by the way mandetagĩra ĩ. Usiambie mama yangu anaenda hivyo, she's fearfully and wonderfully made. Thank you. Thank you. He hĩndĩ marũgamanĩtie baratha hau na ciana ingĩ, atĩ kana kamwe nĩkera mami wao atĩ nĩ areka atĩ nĩ arathiĩ na crutch, arathiĩ ũũ. Kau ka first born gakĩmwĩra, "Usisemage hivyo, my mom is fearfully And wonderfully made. Niĩ angĩkorwo ndĩrona mũndũ wa kũnibaitĩra Yes, hau. ona ndũgũtinda ona gũtirĩ bata wa gũtinda ũkĩnjibaitĩra tondũ nĩ ũmarutĩte Afu, wega. wana understand, huwa wanani understand. The love, mũciari mwana nĩ egũkwenda, no nĩ harĩa ga question mark tondũ mwana nĩ ekũrigwo Na atĩrĩrĩ. ona by the way manjũririe ũguo, ona rĩu matirĩ manjũria rĩngĩ. No mũndũ nĩ mĩaka ĩyo 3 ũgakora nĩ oria. Tau nona ta rĩu okorwo nĩ ndakinya nyũmba rĩ, mam, nĩkuletee stool wekelee miguu juu, ũguo, yani nĩ mamenyaga ũguo njaigwo nĩ gũikara nginya ndĩ nyũmba. Koguo na nĩwe mwana ũcio nginya nĩwe ũreka atĩ? Ĩĩ, okorwo nĩ ta kĩrĩa, okorwo nĩ ta kanitha kũrĩa athiaga, nĩ ũkuona nĩ agũkũrehera kĩrĩa, yani nginya matũmire nginya na kũu nja ĩmenyekage style ĩrĩa njikaraga, nona ta rĩu nginya gũkũ ndithumbũkĩte ũguo, yani nĩ yani ngakorwo nĩ ndĩra adapt handũ harĩa ndĩrathiĩ. Na ciana ciaku, ona hakorwo hatirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo, mwana waku nĩ aramenya mama anaekelea wangu wa stool, anaekelea mguu. Wow, I like that. Ngai amarathime na amahe matukũ maingĩ na wendo ũcio tũre. Okay, koguo ũkĩgĩa mũthuri mwega ũrakĩa arakũ understand na agakwenda, koguo marriage works. Koguo no wĩre andũ kĩhiko It nĩkĩo wakagia. does. Okay, nĩ kũrĩ challenges. challenges. A Yes, lot they are of there. them. Nyingĩ biũ, no in everything ũkaiga Ngai mbere, arabu ũkaiga Ngai mbere ya maũndũ mothe, ũgakua ũragwo wĩ prayerful, na pia ona ũyũ mwĩnake ũkamenya nĩ mũndũ. Yes. Ti mũraika. Ĩĩ, ndũrĩ na mũraika. Yes, Na, thank you. nake the same akamenya ndũrĩ Wĩ na mũndũ. mũraika. Yes. O arabu rĩ, wathe wakwa wakwa rĩ, nĩ strength mwena wake, ndũrarehe kĩrĩa, yani ũgakorwo ũyũ ena rĩu ũgakorwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ kũremwo yani nĩ gwĩka ũndũ gwakwa rĩ, nĩkĩo strength yake. Ndiũĩ kana nĩ ĩra make sense, kũremwo niĩ kũruta wĩra kana kwĩ He tũmaũndũ tũrĩa ũtangĩka rĩ. Ĩĩ, ĩgakorwo nĩ rĩrĩ, nĩyo hinya nĩ aranjĩkĩra, yani Nĩ hinya. aragũteithia. He's your helper. Anakusaidia sana. Koguo mũgateithania. Nawe ũkamũteithia na mawazo na maũndũ ma, because you are making money, so at some point wakorwo thabarĩ ĩno nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩrahũtha. Wow, I like that. Mũgateithania. Atĩ inyuĩ erĩ mũrĩ mũgateithania. And I like the way wĩna confidence about yourself, ũkejiamini, Ngai agakũhe mũciĩ, like you are blessed. I am. Na naweza sema tu ni Nĩ Mungu. Nimebarikiwa. And we thank God, tondũ andũ matianaga, but we thank God, ũgakora even ona ũmbĩtwo differently, wĩ mũrathime. Arabu nginya ona niĩ he handũ ndathire ĩ, okay, warĩ mathiko. Father nĩwe ũrĩa anjĩrire, ona tũtiũaine, akĩnjĩra ndahĩtũkaga he, "You know, do you know you are blessed?" Ngiuga, "Yeah." Yani kaũndũ kau tũtirĩ tuonana nake, na nĩ anyona na njĩra ũguo kaũndũ kau Gagĩkũ build. Ĩĩ. Ĩĩ, thengio nawe batha nĩ kũmũririkania, tondũ rĩmwe ona wĩ mũrathime ũguo rĩ, wĩ mũndũ, koguo no ũthiĩ ũriganĩrwo, but the moment he reminded you, nginya ũkahota ku attract blessing. But the positivity, even in life, when you are very positive, you attract good things, you attract blessing. No wakorwo wĩ negative mũno na positive, you attract bad things. And that is the truth. Ũngĩkorwo wĩ positive, nĩ attractaga maũndũ mega. Koguo we wĩ negative, ũcenjie muonere waku wa maũndũ nĩgetha attract maũndũ mega. Okay. Hena maũndũ merĩ ndĩramba kũria. Ũthiaga kanitha kũ? Kanitha Tondũ wĩ mũhonoku, thabarĩ yaku yothe ngĩũka ũguo ndirona ũgĩtiga Ngai. I can see Ngai, Ngai, Ai, ona Ngai, Ngai. Ona ndingĩhota. Koguo nĩ kuonania nĩ wendete kuma tene na wĩ mũhonoku. Ũthiaga kanitha kũ? Kanitha thiaga Oasis of Anointing, Thika. Yeah, and Reverend Paul Kamau na Reverend Ruth Kamau, yeah. Okay. Ĩkoragwo Thika? Ĩkoragwo Thika, hau Gatito Junction, wĩingĩre na gabarabara ũguo around 500 kilometers, nĩ kilomita kana nĩ meters? No, we Hey, it is not that far. Nĩ meters. Eh, nĩ meters. Eh, hakoragwo ha Gakuyo ũkũingĩra haitũ rĩu. Na We are behind him. Oh, you are behind wa Gakuyo. Which role do you play in the church? Nĩ ndathiĩ kanitha, nĩ ndacagũrirwo gũkorwo kĩrĩa ngoragwo ndĩ secretary wa atumia. Secretary wa atumia. Eh. Wow. That's very nice. Kĩndũ kĩrĩa gĩatũma njũrie ũhoro wa kanitha rĩ, nĩ tondũ twakoranire nawe airport. Nĩ after mĩaka mĩingĩ mũno ya kũranwo, we met at the airport, na mwarĩ na a group Yeah. of church, andũ marĩ a kanitha, na ithuĩ twakĩrĩ na arĩa twarĩ nao. Na hau nĩho nĩkĩo ndoria ũhoro wa kanitha, cause you are you, you have and I could see the family in you, everyone, andũ arĩa mwarĩ nao. Wow, Ngai amarathime. Amina. Ĩni. Twatwaraga ũmwe witũ athiĩ for higher studies na agathomere ũpasta. Oh, pastor. Yeah. Okay. Wow, we thank God. Nĩ wega gũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na atumia inyuĩ, secretary wanyu mũtikareme thutha ũcio. Ah, makoragwo marĩ Nĩ athĩki, nĩ ega. We thank God for that. Aha, rĩu nĩ mwaikara Eldoret, nĩ wagĩa twana. Ti Eldoret, Kisii. Oh, nĩ mwaikara, sorry, Eldoret nĩwe wathiĩte wĩ mũirĩtu. Kairĩtu. Ĩna nĩ ũcerete Kenya we. Ona kwendaga gũgacerangwo. Nĩ ũcerete we, nĩ ũceracerete we, wĩna kĩrĩa kaunti kadhaa. That's nice. Okay, nĩ waima rĩu. Exposure. Yeah, exposure. Yeah, I like that. Koguo nĩ waima Kisii. Thaa ici ndũrĩ Kisii, wĩ Thika. Thika. Gũgũthiĩ atĩa ume Kisii? Ningĩ No rĩu rĩu nona wĩra ũyũ ũkoragwo nĩ kũ move move. Rĩu each transfer, mũndũ ahũra transfer rĩ, no ũthamanie nake, but rĩu harĩa twakinyire ona ithuĩ tũkiuga tũtikuma Thika, we nĩwe ũrĩkoragwo mũhũthũ gũthiĩ. Ithuĩ arĩ tũkoragwo hau. In terms of nĩ ũndũ wa ciana. Yeah. No gĩthii nĩ ima, gĩthii nĩ arĩhwo Thika. Ĩĩ, rĩu tũkĩona atĩ hau arehirwo gĩthiĩ agĩthiĩ Nairobi. Nairobi tũkĩona nĩ kwaraiha. Ona rĩu ngĩmwĩra wĩ Thika rĩ, nĩ gwĩka mathabu maku, wĩ Thika no ũkinye Nairobi. No yani wĩ Thika no ũkinye no ũrutĩre wĩra Nairobi. Tondũ transport hatirĩ na hindrance. Yeah, ĩ Thika nĩ hakuhĩ. Ĩĩ, nĩ hakuhĩ. Rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we ĩkaga ũguo, we ũgagĩthiaga ũgatũtiga o gũkũ Thika. Oh, koguo Rĩu twaumire kũu 20 kĩrĩa 2018, rĩu nĩguo twokire Thika. Agĩthiĩ branch ya Nairobi. Ona okay. Koguo rĩu inyuĩ mwasettle Niĩ Thika. tondũ niĩ Nairobi kwa gũikara ndingĩenda gũikara, nyendete gũikara Handũ kĩrĩa kwĩna experience ĩyo warĩ nayo hĩndĩ ĩyo maikaraga na Paris ndĩarĩ njega mũno. Andũ acio nĩ aingĩ mũno, kũhihinyana ũguo. Niĩ nyendete handũ ndĩreyamba. Handũ ũrahihia. Ĩni. Ndũkwenda kũhihinyana. Nairobi kwĩ andũ. Nairobi kwanja gũkiura rĩ, nĩguo menyaga kwĩ andũ aingĩ. Okay, rĩu nĩ mwoka Thika, we nĩ wa resign na wambia biacara. Nĩ ũgũtiga biacara ĩyo woka Thika kana ũkwenderea Rĩu ĩngĩ? Nona rĩu ndũngĩtinda gwoka na gũkũ ĩ gwetha nyũmba ya wĩra, kwĩna tũ challenges tũingĩ, nyũmba ya wĩra kũrĩa ũraikara rĩu na ciana. Rĩu ndathiĩ Thika rĩ, ndaugire atĩ ndigwĩka atĩ ndigũtiga kũruta wĩra. Ngĩthiĩ ngĩetha handũ ingĩikaraga, nĩguo ndonire kamũgogoteni gatarĩ mũndũ. Mũgogoteni ũtarĩ mũndũ? Ĩĩ. Haiya. No hena mũndũ, kumbe nĩ gũka atanoka. Ngĩthiĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, mũgogoteni ũyũ nĩ ũrutagĩrwo wĩra? Ngĩrwo ĩĩ, nĩ ũrutagĩrwo wĩra. Niĩ tondũ nĩ ndathũra gũikara nyũmba, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ndũrĩ wĩna mwene, no ngũhe namba yake. Ona ndaigua akiuga no eke, no eke atĩa, no aheane, no ũheanagwo rĩu Tarĩ gũkombora. Gũkomborwo. Per day? Ĩĩ, ĩĩ, per day, per day, no twarĩhaga monthly. Niĩ ngĩka atĩ ngĩingĩra hau, kĩnjĩra nĩ mbeca cigana, ngĩmũrĩha cia mĩeri 3 na ngĩambĩrĩria wĩra wakwa wa kwendagia matunda. Oh. Wonire rĩu the best thing nĩ kwendia matunda. Kĩnyendie ndĩwenderie. No, matunda wendetie kũ mbere ĩyo? Kũu. Ũguo nĩ kwambia. Ĩĩ, nĩ kĩũndũ kĩoka. Ĩĩ. Nĩ wambia kwendia matunda, no gũkũgĩrĩra? Ĩĩ, niĩ. Thoko? Ĩni. Okay. Ndĩrathiĩ ndĩrokĩra ngaharĩria ciana no hatirĩ na wa gũthiĩ kĩrĩa thukuru. By then nĩ ndakoragwo na kairĩtu kandeithagia. Ngamatiga, ngokĩra ngaruga cai na ngeharĩria, ngauma nyũmba, ngathiĩ ngagĩra matunda. Matunda mendaga tene. Twathiaga thoko ya Makongo, ũgathiĩ ũgathura indo ciaku, arabu ũgoka nacio mũciĩ, ũkeharĩria, ũkanyua cai, ũkeharĩria, arabu rĩu nĩgetha mathaa makinya ma thaa 4 ũguo ũgathiĩ wĩra waku, ũriuma hau thaa 1. Who gave you that idea? Hatirĩ. No yani yokire ndekire atĩ ndonire ndigũikara nyũmba. Okay, orio tũrĩ hau, tarĩria rĩa mũndũ wĩna ũraigua wĩna ona wĩ wĩ wĩna yani you are abled different na nĩ wonaga ta hatarĩ ũndũ ũngĩka. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Nona nyonaga nona nona andũ arĩa makoragwo makĩendia tũthwiti hau barabara-inĩ, mũndũ ũcio bado no e sawa. E sawa tondũ nona nĩ arahũthĩria nginya ona ta nĩ arahũthĩria yani mũtũrĩre wake nĩ raithi. Nĩ arahũthia mũtũrĩre wake na arĩa mamũrigicĩirie kana arĩa maikaraga nao. Tondũ niĩ preferga kaba mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, "Keep change," gũkĩra kwĩra mũndũ atĩrĩrĩ, "He." "He." Kana mũndũ oke agũre kĩndũ agũ promote, apromote wĩra waku, gũkĩra ambie kuona handout. Noguo nĩ wega nĩgetha tũcenjie mentality onayo ya society ya rĩrĩ atĩ mũndũ wothe wĩna wathe no aheirwo, atĩ no aheirwo na although na gũgĩtuĩka ũguo nĩ tondũ nao aingĩ ao monaga, not all of them, ta rĩngĩ agerera challenges akona rĩu no ahoirwo nĩguo, kana andũ aingĩ mona mũndũ wĩna wathe monaga tu o kũhoya, nĩ tondũ ũrĩa ũkoraga nginya street nĩ mũndũ aikarĩtie mũndũ, nĩgetha nayo society ĩmenye atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraigua no wende gũteithia mũndũ ũcio rĩ, promote what he does, promote mũndũ ũcio ũrĩa ekaga. Okorwo nĩ kĩndũ endagia, we gũra kĩndũ kĩu, mũpromote. Ũgũkorwo mũteithĩtie. Ũgũkorwo mũteithĩtie. That is the best help ũngĩteithia mũndũ. No tiga kũmũrora na maitho marĩa matha ta tena ka ta tangĩhota. Onawe ũrona wĩna mũndũ wĩna wathe no ndarĩ na wa gwĩka, mũigĩre onokorwo nĩ kabiacara. Empower that person. Empowerment nĩ Empowerment nĩ njega. O empower mũndũ ũcio nĩgetha ahote nake kwĩji empower, no ũtige kũmũrora na maitho ma no nginya ateithio. Mũndũ ũcio ũkoragwo akĩendia gathiti hau ĩ, nĩ akoragwo ona mindset ciake rĩ, nĩ cira nĩ ci- nĩ we by the way, ona wĩikarĩte biacara-inĩ yaku ũguo ĩ, nĩ mind ciaku citikahana ta cia mũndũ ũrĩa wĩ nyũmba Wĩ nyũmba. ehingĩrĩte. Nĩ cihotaga kũ work in that ka no mũthĩ wĩ thwiti-inĩ, rũciũ nĩ ũkwĩona wĩ handũ hangĩ. It's true. Nĩ easier gũkĩra wĩ nyũmba. Mũndũ e nyũmba. Na nĩ easy ũngĩka ũndũ ona ũkĩhota kũ interact na andũ. Okay, nĩ wambia kwendia maembe, matunda. Matunda. Waikara nĩ ũgũcoka ũcenjie? Ningĩ kĩrĩa nĩ cioka ĩtagwo corona. Corona yoka rĩ, twarutĩra nyũmba, twarutĩra nyũmba, yani nĩũrona rĩu twacoka nyũmba. Wendagĩria matunda nyũmba? Ehe, rĩu nĩ twauma kĩrĩa kwendia rĩu matunda harĩa ũguo, nĩ ndona rĩu corona nĩ yoka ĩ, rĩu ngĩambĩrĩria gwĩka atĩ ndĩ hau mũciĩ rĩ, harĩa twaikaraga mburoti rĩ, ngĩona eke nyumage nja ĩ, ngathingaga tũwaru, ngeka atĩ ngamenderia chipo hau nja. Ĩĩ. Ngeka atĩ ngathiga tũwaru ngendia, he gabiacara gakwa ĩ. Agĩcika. Agĩcika nginya nĩ ndatwarirwo nginya kĩrĩa kwa Inooro nĩ Simon ũrĩa ĩtagwo Simon. Haiya, okay. Simon Kibe. Nĩ ndetirwo kũu nĩ ũndũ wa kĩrĩa, Wa waru. chipo. Wow, hĩndĩ ĩyo ũraruga wĩ nyika kana nĩ na mũndũ ũragũteithia? Ndambĩte ngĩendia ndĩ nyika, ngĩona nĩ ndĩranoga rĩu, ngĩandĩka mũndũ ũngĩ wa gũthingaga kĩrĩa waru, na ũcio ndĩrandĩka ĩ nĩ deaf, ndaraigua. Ono rĩ center nĩ twerutĩte kwaria na sign language no sign kĩrĩa language. kuma twĩ ciana nĩ twamenyaga. Kwanja sign language ta inyuĩ mwarĩ boda, tondũ deaf marĩ kuo rĩ, kwaria it was very easy. It was very easy. So nona rĩu ona rĩu We no ũhotaga nĩ gũ-communicate nake. Nĩ twanyitana tũrĩ erĩ na twĩna wathe. Rĩu aya me twĩnao gũkũ rĩu marakena mũno. Mona mũndũ wĩna andũ erĩ mena wathe makĩruta wĩra. Lunchtime twakoragwo twĩ overwhelmed. Na rĩu ũyũ deaf rĩ, kana we nĩwe ũkuoya order? Niĩ kĩrĩa ona by the way, ona nĩoe, ona nĩoe gũtirĩ ũndũ gũhĩngĩcana. Arĩ mũndũ kairĩtu gachap chap. O nake arĩ mũirĩtu? Wow. Ĩĩ, ona nĩ ndarikana he handũ thiaga hoteli taũni na ũrĩa ũtũcavaga akoragwo e deaf. And he's very responsible. Kabisa. Karĩ gachap chap ũguo. Thaa ici kendagia thwiti Nairobi. Oh. So nĩ mwa nĩ waruga waru, arabu ũgũcoka ũhinge kana gũgũthiĩ atĩa? Nĩ twaruga waru, twaruga waru, ngĩcoka mburoti citiagaga tũbitina. Rĩu niĩ tondũ nĩndendaga kweherera rĩ, ngĩka atĩ ngĩthiĩ gwa kanjũ, ngĩheo ka handũ. Rĩu nĩguo ndaheo handũ nĩguo ndonire atĩrĩrĩ, kaba thamĩte kũu ĩ, tondũ ndona nginya nĩ kwambia kũrehe maũndũ. Ngĩthiĩ ngĩthamĩra handũ haraihu, no wĩra ndĩrĩgĩũkaga o hau ũguo. Ah, okay. Eh. O wathire gwa kanjũ magĩkũhe ũrugagĩre o hau, makũhe rũtha rwa kwenderea kũruga, nawe rĩu wona nĩ ũndũ wa story rĩ, ũthame. Ĩĩ, thame. No wenderea na wĩra ũcio? Ĩĩ, wĩra no ndenderea naguo. Kĩrĩa maũndũ macio mothe magĩthira, ona thaa ici bado ngoragwo ndĩrĩ o hau, no ndikĩendagia chipo. No wendagia kĩ? Thaa ici ngoragwo na kĩrĩa, bahasha nĩcio thondekaga, maũndũ mothe ma kaki, kana nona kĩrĩa beadwork. Nĩ njĩtagwo nginya cukuru nĩ ũndũ wa CBC gũbundithania kĩrĩa gũthondeka beadwork, yeah. Ũgabundithia ciana? Ngabundithia. Koguo macukuru nĩ magwĩtaga CBC ũgabundithia? Okay. Na gũthondeka bahasa? Na maratathi, nĩ bahasa tu kana nginya maratathi maya Bahasha ma ciothe. chips? Hii Ciothe, karatasi za kaki? Kaki ciothe, material ciothe cia kaki. Ĩ, nĩ twendagia nginya O, nĩ branding, kwendia? Kwendia na gũthondeka. Oh. Ĩ, Na kũ brand? Na kũ-brand. Koguo okorwo nĩ kanitha ĩrenda bahasa, okorwo nĩ anywhere, kĩrĩa organization yothe ĩrenda bahasa, mũkandĩkĩra nginya andũ rĩtwa? Ĩ. Okay, ũkĩenderea hau wendagia chipo? Hau nĩho hingũrĩte kawĩra hau. Nĩkĩ gĩatũmire ũcenjie from chips to Ndonire wĩra ndũrathiĩ wega, arabu nĩ ndakoretwo nginya ona mwaki nĩ ũranemerera. Nĩ ndĩraigua. Gũtindaga mwaki-inĩ? Tondũ nayo nĩ challenge nene mũno, gũtindaga kuma rũcinĩ nginya Nginya hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ. Okay, ũkĩona rĩu ũcenjie to a good job ĩrĩa ũtaranoga, ũtara affect mwaki. Koguo ũguo rĩu after chip ũguo nĩguo wĩkaga nginya ũmũthĩ ũyũ? Yeah. Okay, wow, that's very nice. No mũno mũno na nĩ kũthiĩ thiaga mũno nĩ tondũ wa kĩrĩa nona nĩ wĩtirwo ũbundithanie. Ĩĩ. Koguo wĩra waku no wĩna andũ ũtigĩte harĩa wĩra-inĩ? For now thaa ici ndirĩ, no nĩ ngũgĩa Nĩ with ũkũgĩa. time. Koguo ũthiaga rĩrĩa ũtarathiĩ ũgakorwo wĩ wĩra-inĩ. Oh, ũcio ũguo nĩ ũhoro mwega. Talking of gũthiĩ, nĩwe werehe? Nĩwe woka wĩkuĩte na wangua at some point? Aha. Ta twĩre about, tondũ niĩ ndikuga experience ĩrĩa ndona. By the way, mwĩroreri, reke we atwerethere wathire driving kũ, wambirie atĩa, how did you know that even in your condition you can drive very well, kwĩna ngari, like nĩgetha ũerimishe mũndũ ũcio rĩrĩ wonaga niĩ no nyende, at my condition no nyende gwĩka driving. Nĩ njũĩ na andũ aingĩ mũno madrivaga, by the way, but twĩ haha nĩgetha twerimishe mũndũ ũrĩa ũtoĩ. We ũĩ wĩ sawa, ũrĩa ũtoĩ rĩ, reke, how did you decide nĩ ũgũthiĩ driving? Nĩ kĩndũ gĩothe gĩkĩkaga no kwambĩrĩ kĩambagĩrĩria niĩ njugaga it It starts always with you. to start with me. Tondũ the moment niĩ ndenda kĩndũ, ona ndũngĩnjiguithia. You are go getter. Ha. Niĩ ndenda kĩndũ nĩ tũkũrĩkanĩria njĩkĩte. As long as nĩ ndenda, hau hangĩ rĩu ona process ĩkorwo ĩhana atĩa, tũkũrĩkania niĩ nĩ Ona biacara waigua nĩ wende ĩno rĩu, we you have to do it. Koguo wambirie kwenda ũhoro wa kũ-drive? Yeah. Alafu I love cars. Niĩ nĩ nginya nĩ ndoraga, niĩ nĩ njikaraga handũ ũguo o ndore ngari ngamenya ĩyo nĩ Mazda yahĩtũka hau, ĩyo nĩ Toyota, ĩyo nĩ ĩrĩkũ hau ũguo, ĩyo nĩ Wendete ngari kuma tene? Ĩĩ. You love machines. I love machines. Alafu nona wĩ mwana wa mechanic, baba itũ arĩ mechanic, Oh, by the way. ndũgũgĩtũhete icio. Ndiamũhete icio. Nĩ ũtũrũgirie hau. By the way, now Kairĩtu you gaka ka mechanic kendete tũindo ta tũu. Rĩu nona no must admiration ĩyo ĩke atĩ, so nĩ ndagĩthire driving school, ndathomire o ta andũ arĩa angĩ. Cukuru ĩthiagwo kĩrĩa Normal. Normal, ti normal, tondũ but he specific iria mathomithagia nĩgetha na kĩrathi kĩrĩa mũndũ wĩna wathe athome. Nĩwona ta Oh, rĩu no, nĩ introduced in the Okay, wow. But not Not all all of of them, them, yeah. Nĩ specific classes, no ndigũtinda ngĩgweta nginya cukuru ĩrĩa ndathire. Yeah. Nĩ nĩkuo ndathire rĩu niĩ nĩ ma modify-ire kĩrĩa ngari yakwa nĩ ũndũ ingĩhota gwĩka atĩ ndwaraga naguo na gũkũ nĩkuo kũhihinyaga breki. Na no kuo kũhihinyaga maguta. Maguta, arabu gũkũ ti gwa Nĩ ya kũspin. Ĩ, Gũspin. Yeah, ya kũspin. Nĩguo nyonire we gũkũ nĩkuo kwa maguta na breki, na gũkũ nĩ gwa gũspin. Nginya my producer arandora akandimaya ndĩrakuo. It was a very good experience. Nĩo makũmodifĩire kũu cukuru-inĩ? Aca. Rĩu nona rĩu ngari nĩ kũ wa import wa ngari rĩ, kũrĩa kĩrĩa port nĩguo mathondekagĩra kũu. Oh. Ũthiĩ No, no, ũkamera. nĩ ũkorwo na mũndũ waku wa gũgũthondekera. Oh, mũndũ ũrĩa ũgũkũ guide. Yeah. Yani ũkũ wamenyeire kũ mũndũ ũrĩa ũthondekaga, kana woririe mũndũ? Okay, he ma, the, ũrĩa mũrata ũyũ wakwa therĩtie nĩwe wa directire. Ĩyo nake nĩ adrivaga? Eh. Ĩ, Paris. Eh. Alikuwa na drive. Nĩwe wa directire kwa mũndũ ũrĩa wa kĩrĩa ũkũhe kĩrĩa Wa gũgũteithĩrĩria. Ũkũndeithĩrĩria. Okay. Ĩ, tondũ na niĩ at some point tũtiakoretwo twa interact and ũhoro wake wa driving, no ndendaga kwĩyũria wĩna wheelchair rĩ. Although I we have Arabu nona nginya nĩ ndahutahutagia ngari ĩyo yake ũguo. Oh, eh, she was driving and she was very happy. Eh. Wow. Koguo hau niho wagĩire na kĩrĩa ya kũ-drive. Eh, ona he mũndũ wani encourage mũno ngĩona atĩrĩrĩ, we arauma wheelchair-inĩ agoka ngari-inĩ, niĩ ndĩrathiĩ. Ĩ, kwanja we rĩu niĩ no kũingĩra ũyũ we ne wheelchair-inĩ rĩ. Niĩ nĩ ndĩrathiĩ, mbona nijiweke chini? By the way, Hapana. hakuna haja. Ona nĩ tũrĩ friend na nĩ gwetha namba ciake. Akoragwo tax driver. Na twathomaga nake. Ona he Kana by the way, he aingĩ tũkoragwo nao, nona twĩbomete nginya group tũrĩ andũ tũkoragwo twĩ sawa, by the way. Ta he andũ kadhaa moke matũ encourage tondũ wa rĩrĩ. Ithuĩ tũtiũĩ kũhotwo nĩ ta Ĩĩ, ona mũtigeke atĩ I need those people moke ma encourage, na nĩgetha twarĩrie nginya aciari aya arona mwana wake nĩ mũnini, akona ndĩna mwana wĩna wathe no nĩ mwana mũnini, ũkona ta future ya mwana ũcio ĩthirĩte. Rĩu acio nĩo nĩgetha tũrehaga andũ tawe, nĩgetha ũkahota kũmwarĩria ũkona atĩrĩrĩ, atĩ what another person can do, even me can do better. Kwĩna mũndũ nginya eguoya mũno barabara-inĩ, na mũndũ ũcio nĩ aroneka e sawa, lakini guoya wake wa kũ-drive, ona ndangĩhota kũ-drive nĩ guoya, nawe ũramĩ nĩguo tugaga gũkinya maguta, we ũrahutia maguta kũhutia wega biũ. Ai. Na nĩ tũhĩtagia andũ makĩoya gũkinyanga maguta. Ti andũ othe makinyangaga maguta. Ti andũ Cera, othe ti andũ othe makinyaga, by the way. Cera cera ona tũhutagia maguta neka negacomoka. Negathiĩ wega biũ. Wow, I, by the way, Ukiwa umerelax vizuri. Tiguo nyonire kaũndũ kega biũ. Wow. Nĩ God's doing. Aki nĩ Mungu. Na ũgakora atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri witũ harĩa tũkinyĩte rĩ, andũ aingĩ nĩ metĩkĩrire okorwo mũndũ aciarĩtwo ũguo, unajikubali na society ĩgĩtĩkĩra atĩ wĩna ngari ĩyo, ndũkũrimitwo nĩ atĩ uge atĩ he handũ he kiwango ũtangĩkĩra. We ũgwĩka maũndũ ũrĩa angĩ, okorwo wĩ mũrathime, wĩ mũrathime. Unafanya ile kitu ule mwingine anaweza fanya. Wow. No nĩ tũmakagia andũ na mũtigage kũmaka. Tau he hĩndĩ ndathite mathiko ĩ, andũ moragie kai nĩ ngari ĩyo yuma naũ ta niĩ ta Si ndio hiyo? By the way, ti kwaria ũru, but nĩ tũtikenaga. Mũtikenaga. Tũtikenaga. Mũkĩmakia Ĩ, ngari ĩyo andũ. yaumwo nĩ mũndũ ũrabirithi tawe na na no ĩthiĩ. Na ithuĩ nĩkĩo twĩ haha, twĩna gĩbindi gĩkĩ nĩgetha twerimishe andũ, na nĩkĩo niĩ na producer akwa ona organization yothe, the aim ya kĩbindi gĩkĩ rĩ kĩa mũmbĩre wa mwanya rĩ, yarĩ kũerimisha andũ maũndũ marĩa challenges iria andũ mageragĩra na maũndũ marĩa mega mageragĩra, atĩ we wathiĩ ũguo in the society, ona wĩ smart ũguo, you're very smart, mũndũ ũcio akamenya atĩrĩ, ona wĩ normal, wĩ tũmbĩtwo nĩ Ngai, tondũ kĩambĩrĩria Ngai aigire nĩ tũmbe mũndũ na mũhianĩre wao. Koguo you are fearfully and wonderfully made, na wĩna mũmbĩre wa Ngai, the same thing na niĩ. Koguo tiga kũrora atĩ tondũ rĩu wĩna mũmbĩre waku nĩ a bit different, ũkona ta he ta Ngai aigire mambe andũ erĩ. Aca, God said nĩ tũmbe mũndũ. Nĩguo nĩkĩo tũrehaga gĩbindi gĩkĩ kĩa mũmbĩre wa mwanya, nĩgetha tũthiĩ tũkĩerimishaga andũ matige kuona tarĩ big deal atĩ we ũkĩ drive ngari thaka, ngari nene, ũkĩ drive ũguo atĩ mara ararigwo nĩ kĩ mentality Na ya mburi cia barabara-inĩ, nĩ gũkoragwo na mburi nyingĩ mũno. No nĩ ũcio gĩkũmburi ndaramenya. Agakũmburu nĩ tondũ wĩ mũtumia, eke rĩu one one wĩna gatika wathe. One gatika hau mbere rĩu kwanja rĩu akamaka akaigua arakarĩte mũno, but society iko na watu bitter, but at But the we same time nĩ tũmũ understandagi tũtithia. Niĩ at the end of the day, niĩ ndaingĩra gwakwa njugaga Maũndũ macio mothe ndona mũthenya ũcio magathirĩra hau ũguo, ngenderea na life tondũ Life has to go on. Have to go on. Ĩĩ, tondũ ona mũndũ wĩ nomo nĩ ũmburaga ũkonja, he andũ mangĩkũmburia nginya ũigue kũrĩra. Na tũ challenge twĩho. Ũrĩa twarĩ nake mũgeni wa last time, ndamwĩraga ũrĩa mwana arĩnjie at some point stage. Niĩ ndamenyire niĩ mwana wakwa ndekũrĩra na irio cia mwana ciĩ haha, ngĩpaki kando, ngĩongithia mwana. Niĩ ndanegenirio nĩ makanga na mokaga no mona nĩkĩ ndĩreka. Na nĩ marona. Ĩni, tondũ no ndapaki, okay, ndiapakĩte horu harĩ stage, but rĩu nĩ ũrongire tondũ mwana nĩ akũrĩrĩire, ndũrahota nginya gwĩka atĩa, gũthiĩ. So there are those challenges. Ona ũngĩthikĩrĩria no andũ arĩa maragĩrĩria ũhoro wa atumia rĩ, nĩ ũkũigua although thaa ici so that nĩ embrace nginya atumia kũdrive na gwĩka maũndũ maingĩ, but hiyo kitambo ilikuwa a very big challenge. Na nĩkĩo tũrarehe gĩbindi gĩkĩ, nĩgetha tuelimishe andũ atĩ even andũ acio maroneka me abled differently, they can do even better things gũkĩra mũndũ ũrĩa ũroneka arĩ normal. Ndagĩka citũ nĩ ciathira. Mwĩroreri wa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, nĩ wega nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Rũgano rwa mũthĩ anga nĩ rwagĩra mũno na twathoma maũndũ maingĩ, na thengio. Welcome. Thengio nĩ gũtũthomithia maũndũ macio mothe na kũreka tuone atĩ tũrore ũndũ ũyũ in a very bright way na ũndũ wa gũkenerera mũno. Ndĩrenda ũrore kamera ĩrĩa, ũgeithie mwĩroreri witũ, na okorwo he special ngeithi ũngĩenda gũtũma, ũtũme, na nĩ ũkũrathimwo nĩ Mwathani. First, nĩ ndakenya nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau. I really appreciate. You're welcome. Arabu nĩ ngũtũma ngeithi ingĩtua gũtũma cingĩthiĩ kũrĩ andũ aingĩ. Okay, nĩ ngũtũma kwĩ my family, my sisters and brothers, akina Shiro, akina Nduta, Lydia, na o weko mabũrũri mau ma kũraihu, akina Zipi, akina Mama Sanji, na kai niĩ ndirĩ mũbarũthi. Na acio angĩ othe arĩa mũgeithĩke. Mũgeithĩke inyuothe. Arabu ena special kĩrĩa nĩ ũndũ wa kanitha yakwa, Oasis of Anointing, nĩ ndamũgeithia inyuothe. Pastor Kamau, Pastor Ruth, ndamũgeithia, and I really thank God for you people. Mmemfanya nikue vile niko, mmenipatia nguvu ya ku move on na life yangu vizuri. Yeah, I really appreciate hata my hubby na watoto wangu. Yeah, nashukuru kila mtu. Thank you. Na wazazi, in-laws. Yeah, na my in-laws, yeah. Tutiendaga kũriganĩrwo nĩ acio ĩ. Mom and dad. Nĩ tũmendete mũno. Nĩ mũndũ athiĩ kũndũ etĩkĩrwo na etĩkĩrĩka rĩ, nawe ũgetĩkĩra gwĩtĩkĩrĩka. Okay, mwĩroreri wakwa, thengio mũno. Na we ũngĩenda kũmenya ũhoro ũkoniĩ kũ Wangũi na ũrĩa ekaga, kana kĩũria gĩothe ũngĩenda kũũria, kana ũndũ wothe ũngĩenda kũmenya, nĩ njarĩria niĩ. Namba yakwa nĩ 0720 079764, 0720 079764. No ũnjũrie kĩũria kana we ũrenda ũhoro wa counseling na kũmenya obici citũ kũrĩa ikoragwo. Nĩ twĩkaga counseling services. Na we ũrenda kũmenya marĩhi maitũ, tũrĩhagia atĩa, tũkoragwo kũ, na nĩ njaragia makanitha-inĩ, nĩ njaragia macukuru-inĩ, nĩ njaragia institution-inĩ. We ũngĩenda kũnjĩta, na nĩ njaragĩria ciana, we wĩna mwana ũrona nĩ arakũgia kana nĩ ũrarigwo nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere, we hũrĩra thimũ, ndehera twaranĩrie nake, na Ngai nĩ ekũmũteithia, na gũtirĩ ũndũ mũritũ. Ona nĩ twaragĩria nginya rehabilitations, nĩ njaragia rehabs, na nĩ nyonete Ngai agĩteithia na akĩgarũra andũ aingĩ kũhĩtũkĩra kĩheo kĩrĩa ahete. Thengio mũno. Ngwenda gũcokia ngatho ciakwa kwĩ management ya Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV na to our director Bishop John Githire. Ngai akũrathime mũno, wĩ mũndũ wa bata. We thank God nĩ tondũ wa gũtũhe opportunity ĩno na nĩgetha tũhote kwarĩria kana tũhote kwaranĩria na andũ kũhĩtũkĩra ũhoro wa mũmbĩre wa mwanya. Thengio kuma my producer, andũ othe ndamũcokeria ngatho. Ngai amũrathime, tuonane next time, nginya ihinda Saturday ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte. God loves you. Thank you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Tarĩki 4 mweri wa 4. Ngai tũiguĩrĩre tha, ũtũrathime. Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, ũtwarane hamwe nakĩo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩa mwanya rĩa mahoya ma o mweri nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Githiri wa Theophilus Church, Theophilus TV ona Mũrata wa Ngai TV. Ndetia hinya wa kũhonania, ndetia hinya wa kũhonania arĩa megũkuohe nĩ mohorwo, arĩa megũkũ maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa hinyaru nĩ mekĩrwo hinya. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa twĩkaga o gatano ka mbere ka o mweri rĩgakorwo rĩrĩ rĩa mwanya nĩ amu nĩ rĩa ũbumba. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu, we wamũkagĩra Bathaka, amũkĩra Bathaka itũ, amũkĩra igongona ritũ, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwenyiheria, nĩ twakwambararia. Thank you, Lord. Nĩ ũrĩtio na gĩtĩo ũkanyitanĩra na ithuĩ kũrĩa tũgakorwo tũgĩthathaiya Ngai. Ngai ona ũguo akĩrakara nĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtao nĩ Nebukadinezaru. Tũkĩmũhoya. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndamatigithũkania na mĩguĩ yothe ya kwĩrĩhĩria, ndamairigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie na wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Tha cia Ngai irogũkinyĩrĩra, Ngai akũiguĩrĩra tha wĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, agũcenjerie mũtũrĩre na mũikarĩre. Cioho iria ũngĩohwo nacio nĩ magongona ma mabũrũri macio nĩ nguohorete, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndeithĩtio nĩ kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Tũkĩmũinĩra na nyĩmbo. Oro makĩria tũthome na twĩrute kiugo kĩa Ngai mwene hinya wothe. Rora mũndũ ũgwĩtwo Balamu wa Beori endaga kũheo mũcara wa gwĩka ũru, onawe ũrenda kũheo mũcara wa kũthirĩkia mũndũ, ũrenda ũheo mũcara wa kwaga gwathĩka, ũrenda ũheo mũcara wa gwĩka maũndũ matangĩgocithia Ngai, kaĩ ũrenda kuonerwo nĩ nyamũ. Nĩ tarĩki 4 mweri wa 4 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV.